Na karia yako nĩ ĩrĩkũ? Nĩ karia yako nĩ ĩrĩkũ? Aca. Kwendia karia. Atĩrĩrĩ, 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 niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie mũno, ona mũhiki ũrĩa, ona mũhiki ũrĩa atũrĩte ageretie gũkahũra, nawe kahĩtie ũguo karie. Na nĩ ũĩ. Na nĩ aremirwo nĩ gũkahũra nĩkĩ? Aca. Tondũ nĩ kariaria. Gakariaria hau. Na ũmenye atĩrĩrĩ, ona wa njaũ ya mũthuri ũrĩa ĩroragirwo nĩ karia. Ndiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga. Nona kadawa karĩa. Nona kadawa karĩa. Karĩa ge gacuba-inĩ. Nĩ karia. Tiganire kaimana. Halafu unaona kale katoto wakati kalianguka, kakalia. Ikwĩhĩta njuge tũtingĩonana, no kuonana akaigũrũ. Nako karendio kau, nako karendio kau ũkahingũrĩra inoro ũguo karia. Oranire. Tũgĩtĩrwo mũndũ wake nĩ Harũ harũ, atĩrĩrĩ, ũhihinya kũ karendio gaka nĩkĩ kĩgwatĩti guothe na gatiraria? Ah, oh, tiga nĩ karia. Njũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ kaimana. Niĩ reke ngwĩre. Nona Ĩĩ. nĩ ũrakona. Aca, keha. Ĩkaria. Atirĩrĩ, atĩrĩrĩ, nona mboi ĩyo, ona mboi ĩyo mathiĩ ũguo na mũhiki ũcio rĩ, ndatuĩte ũhoro ũcio nĩ ũgũtrendi we, no kairĩtu kau gatiaririe na ndonaga gekaria. No nĩ twagĩtiganire kĩa biũ. Kwĩraga rĩ wakwa. Ah, we, tigaga maũndũ mangĩ rĩu rĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. One. Ona karwĩmbo nĩ karia. Ona karwĩmbo. Ona gacũgũna no karia. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kwanyu kwerwo atĩa? Kwanyu nĩ kararia? Ah, gaitũ nĩ kararia. Ĩĩ. Nĩ rĩtwa rĩrĩ marĩtwa maingĩ mũno. Ĩĩ. Gwitũ gũtirĩ na ũru. One hũ. We are good. One. Tunaendelea vizuri. Ũrĩa ndathikĩrĩria rĩ, kwanyu gũthiĩte kũhana gwitũ. Ona gwitũ ti kũru. However, rũgongo rwa the coastline ngorĩ na advisory ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa rĩera, ya advisory ya mbura nene ya kĩndũ gĩgwĩtwo munĩko. Ui, Ngai nĩ atũgitĩre. Andũ a kũrĩa mohoro mamĩtaga kĩboboto. Kĩboboto, ĩĩ. Inyuĩ mwĩtaga? O ũguo kĩboboto, mbura ya Kĩboboto. Kĩboboto, ĩĩ. Oh, okay, ithuĩ tugaga munĩko. Mbura ya munĩko. Ĩĩ, ya munĩko. Kĩrĩa rĩ, coastline nĩ ta kũ ũguo? O Mombatha. Ogere ũguo Lamu, Taita, Lamu, Taveta. Okay. Icio kaunti icio ciĩna hau rũgongo. Icio irahutio nĩ icio iria. Ithiĩte ihutĩtio nĩ iria. Nĩ irutĩirwo andũ vaico iria ngwĩciria nĩ kuma namba 1 na nginya namba 6 ũguo. Harĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, nyamũ ĩrĩa ĩtaraga makĩrĩa makaunti? Article schedule. Ĩĩ. Ĩtagwo ndũĩ? Article 61. Ĩĩ, schedule ĩrĩa ya mũico we. Ya mũico kaunti kuma namba 1 nginya namba 6 rĩ, list kĩrĩ hau raini ĩyo ya coast. Ĩĩ, nĩ coastline. Iratuĩka nĩ kũgĩa nĩ kwamũkĩra mbura nene mũno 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 mũno. Andũ nĩ marutĩirwo advisory na andũ no wega mekage atĩ Mathikagĩrĩrie. Nĩ tuonire rĩrĩ, nĩ tuonire a Kenya, Kenyans can sometimes worry you, nĩ tondũ nĩ twĩrĩgĩte mbura ĩngĩ twarĩ nawe o haha. Actually twaumĩrire tũgĩkinya harĩa thome. Tũkĩremwo nĩ gũthiĩ. Tũgĩaga gũkĩra hau, tũkĩhũra seti, tũgĩota thagiri hau, tũgĩota. Na no twerĩtwo ti atĩ No tweritwo tũtiũĩ. nĩ twarĩ na ũhoro ũcio. But much later rĩ, the following day twarora ikĩro na gũkũ area ĩno anga ndĩarĩ na ũthũkangia mũnene. Kĩrĩa wekire gũkũ ndũĩ nĩ kũinamu. Maĩ magaikũrũka. So maĩ nĩ marorete na maikũrũkaga kũrĩa. marorete na kũu. That Kũu is right. mathire gũcemania rĩ, kũu nĩkuo twaugaga atĩ nĩ gwacemania na thikindũrũ. Kũu nĩ gwatũngana na thikindũrũ. And Kenyans to some extent nĩ matendaga kũng'ang'ana na tũmaũndũ tũrĩa tũtabatiĩ kũng'ang'anwo natuo, na mũndũ ũcio, by the way, nĩ kũinũka inũka agakome. Ti atĩ onakorwo no wĩra rĩ, ndũĩ ndũngĩkĩũiganania na ndũna kĩrĩa. Muoyo. But wainũka ũthiĩ toro biũ biũ. True. But you, no ũrenda kũng'ang'ana na kĩguo na kĩwi, no tũrendwo ona ithuĩ tũĩke atĩrĩrĩ. Do you know, actually, tiga ta rĩu ta mabũrũri maingĩ ma andũ airũ rĩ, nĩ mahapenaga kwaga kũgĩa na mathĩna manene, natural natural calamities. It is true. Mabũrũri maingĩ ma andũ airũ matigĩaga. Ngai nĩ mũiganania. Korwo Kenya nĩ ta kũndũ ta Japan rĩ, kana kũndũ ta area cia Indonesia rĩ. Ĩyo nako no ga snow ko gũkũ nĩ kũgĩaga gũkũ nĩ kũgĩaga snow. Tũngĩthira ithuĩ. Ndoririe atĩrĩrĩ, ndoririe mũndũ wĩtagwo Wanjirũ akarũria atĩrĩrĩ, at some point ndaragia nao mena mũthuri wake, ngĩmoria atĩrĩrĩ, ĩka mwĩrĩithagĩria kũ ngũkũ? Rĩu nĩo ndĩrahoya ũhoro me kũu nja. Makĩnjia atĩ normally tũigaga gũkũ, no rĩu ta rĩu gũtikĩrĩ. Nĩkĩ? Tondũ twarĩ season ya winter. So what people do, ongorwo wĩna tũgũkũ rĩ, ũgatũthĩnja, ũgatwĩkĩra freezer-inĩ kana ũgatũiga ũrĩa othe ũrĩgĩtũiga ũrĩage kuma ha? Kuma hau. Tondũ tũtingĩ survive heho ya winter. Ĩyo ya winter, it is Rĩu true. ĩ, just imagine korwo nĩ ta gũkũ gwitũ mabũrũri-inĩ maya ma andũ airũ, do you know, do you, ona andũ anga nĩ mangĩkuaga mũno nĩ heho cia winter. Ona kĩrĩa rĩ, ona mĩmera rĩ, ũkĩiguaga tũrahanda ũmũthĩ nĩgetha tũkagetha 2 days before winter. Before winter. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩbanga. Tũtingĩhota gĩthemba kĩu. Gwĩbanga kĩũndũ Ithuĩ kĩa mani mũthemba muoyo ũcio. witũ rĩ, tũrokaga kwĩneana harĩ Jehova o rũcinĩ, nginya maũndũ marĩa Jehova atagĩrĩire. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũmwe basic ũtagĩrĩire gũtinda ũkĩhokera mwathani. Kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩire kwĩhokera mwathani, wagĩrĩire gũkorwo we nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki ũguo. Ta rĩu mũtumia waku gũkũneanaga harĩ mwathani atĩ ndũkombane rĩ, kuga akĩrĩ gũtinda ũkĩgia akĩgia Ngai. Andũ mena mathĩna mao. Mũndũ arĩte mũhari mũgima mathĩna mama. Ĩni. Nawe rĩ, ũgoka hau na ihoya rĩa mũhĩrĩga ũcio. Ũkĩrĩrĩra Ngai. Hau hatirĩ kĩndũ Ti gĩa mwathani kũrĩrĩra. ndaneana mũthuri ũyũ wakwa, nĩ wona rĩu athiĩ Mombasa Ngai na aranina thikũ 3. Ngai mwehererie mĩtego yothe ya hiki, nĩ eherere mĩtego ya hiki, ti Ngai ũratinda rĩu. Ngai ndarĩ na ihinda rĩa Ngai rĩ, gũkwehereria hiki. Ngai rĩ, Ngai ũkĩre rũcinĩ, amenye nginya kĩrĩa mĩthige ĩkũrĩa, amenye kĩrĩa tũnyoni Okire tũkũrĩa. Karũcinĩ kega, arĩa angĩ othe metoro, we ethambe wega tũmaitho, amweterere mũke na mabata. Mũke na mabata. Acoke rĩrĩ, kwĩna nginya mabata mangi. Ĩni na ndĩramũnengera Ciake. ngi ndiũĩ kũhoya, no araciona akona atĩ anga tũki tũrĩa nĩ tũrimũ. Rĩu karĩa rĩ, handũ gakamathe na kũrĩa gathi kũrĩa kĩronda ine nĩ gakũragwo rĩu. Rĩu no menye nĩ Ngai wĩna muoyo wako. Ona karĩa, ona ka gatoboka cai. Ine rĩu rĩkaingĩra tikawaingĩrire cai-inĩ na nĩwe wĩna muoyo wako, akona ine thigiriri tũ rimũ tũtũ ndombire. Rĩu twathiĩ cukari-inĩ gwĩka atĩ ithuĩ tũtikũrugwo tũrĩa. Thigiriri, menya thigiriri ona cingĩingĩha gũkĩra cukari mũndũ ekĩraga, tondũ cukari nĩ ũkũdisolve. Ũgwĩkĩra o kũu Thigiriri cai-inĩ. ũcunge. Tũkĩmenye tini ndarĩ wa mbere. Ũmenye tũmathĩna ta tũu tuothe rĩ, tũrĩ ona ithe witũ. Nĩwona haya kĩrĩa rĩ, Ngai nĩ ararora akona atĩrĩrĩ, ũimaine gathungura Ngai ine ũrĩa gakuhĩrĩirie mũrũthi gaka ithe gatikũrĩo. Na no ararora akona atĩ rĩu mũrũthi ũyũ na nĩguo hũtire rĩ, na ndũrĩmaga, ndiohete Ũkũrĩa moko, kĩ? ndiohete icembe rĩ, rĩu ũyũ ũkũrĩa kĩ? Ah, kende marekanĩrie na gathungura kau. Macio nĩmo mathĩna marĩa mamwe rĩ Ngai akoragwo namo na ndahoetwo. It is true. No nĩ oyaga tũmaũndũ tũu. Hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ, watiga mũthuri kĩrabu nena ngari, ũrera Ngai amũnyitĩrĩre. Handũ ha ũkĩre mũthuri akĩinũke atige kũnyua mũno, nĩ akũrũnda ngari. Tũgagĩtanga Ngai mũno na mũraika mũreri. Yo mũndũ nĩ arĩ mũraika mũreri. O mũndũ nĩ arĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũraika. O mũndũ nĩ wake. akoragwo na guardian angel, mũraika mũreri. Na rĩu mũraika mũreri nake ũmenye kũrĩ hĩndĩ nake atangĩkaga mũno, kwanja andũ aya club hoppers. Arĩa mathamaga mba. Ndũĩ kũrĩ mũndũ ũtanyuaga kĩrabu kĩmwe. Akanyua gũkũ. Aranyua agathiĩ gũkũ. kũu, Ũkamũigua kariũmbangi, ũkaigua nĩ arenda kũnyua ũmwe ũnjei, agacoka akauma. Agacoka agatonyera Rũirũ. Agatonyera Rũirũ, agathiĩ kũnyua ha gĩtambaya. Gĩtambaya, na nĩ kũndũ aigua kwĩna kamũratina. Mũraika mũreri agakiumana nawe thutha ĩ, anogire mathagu. Agoka athiĩte harĩa SGR na charia ambata na kamunazi. One. Iguĩte Mombatha. Hĩndĩ ĩyo rĩ, aratũmĩtwo thamosi nĩ mamu wao, akamba akawamĩkĩra kĩmande. Mũraika mũreri agagĩtangĩka, agagĩtangĩka. Tũmaũndũ tũu reke tũtige kũgia Ngai natuo. Otherwise wona twerwo akorwo nĩ kĩrĩa rĩ, akorwo nĩ twaheo advisory ta ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, let people be cautious. Let people be cautious. Andũ makorwo marĩ It is cautious. only needful. Kũndũ kũngĩiyũra. Especially ũkĩinũka ũgakome rĩ, ah, atĩrĩrĩ, o atĩ kaba ũkĩrarĩrĩre. Kaba ũrarĩrĩre. No, no, you see modern men, arũme a kĩrĩu rĩ, nĩ maikarĩirwo mũno nĩ atumia ao. Na tũrĩgĩaga conversation kau na atumia a kĩrĩu nĩ methecereire. Nĩ matwĩthecereire ũru. Atumia, mũtumia wa kĩrĩu no Haiya. ũkuire, no ũkuire bara thaa 9 ya ũtukũ. Ũrauma kwa mamu wanyu, mamu wanyu akoma, ũgatiga mũkũrũ athiĩ toro, na ndũngĩrara kũu na nĩkuo kwanyu, atĩ ũinũke ndũkerwo nĩ ũraire nja, atĩ kaba ũkinyage, atĩ kaba ũkinyage mũciĩ. Ni ona kaba nginye thaa 10, 11, no mũtumia wakwa ndakauge nda na uma kwanyu. Ndarĩ rĩrĩ. No, it is not good. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndakumire thutha tũgĩthiĩ nawe Rware. Agĩthiĩ nawe Rware, kũrũmĩrĩra ĩ atĩa, tũgĩthiĩ ũthaya o kwa nyina mũnene. Nĩkĩ twekaga kwanyu twaikara rĩ, ũkĩnjĩra atĩ rĩu rĩ, we rĩ, ndĩragũkinyia taũni. Nyĩrĩ taũni, we ũthiĩ na nĩ njĩke atĩa? Ngĩcoka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gatene kega. Atũkiuga atĩrĩ, atũikarange we twarangie. Tũhurũkange. Gũgĩtuka. Gũkũ. Gũgĩtuka, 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 gũgĩtuka. Hĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, nyina irimũ rĩ, nĩ arahũrĩra na nĩ kĩndũ ta thaa 7 ũguo. Hello, ngĩoera handũ hatainegene, ngĩoera handũ hatainegene nĩguo ndikainũke akahũre. Hello. Arakire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩ harĩu? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩĩ, ndĩ o Nyĩrĩ, ndirĩ ndĩroi." Ndirĩ ndĩrauma. Ndirĩ ndĩrauma, nĩ thaa 7. Akĩnjĩra atĩ hĩ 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 hĩ, rora thaa, rora thaa, rora thaa mũnene. Nĩ thaa 7, nĩ thaa 7. Na kuma Nyĩrĩ gũthiĩ tarĩ Muru rĩ, ũhahĩte ihinda inini nĩ mathaa mau. Nĩ mathaa at least. Ũhahĩte ihinda inini nĩ mathaa 3, githĩ tiguo? Ũtacemanĩtie na jamu kana kĩ kana kĩ, ũkĩte wega, nĩ 3. Koguo ĩ 7:30 rĩ, ndũkiuge 8:30, 9:30, 10:30, wanyita? Ah, nĩ nyoni ikĩgamba. Na tondũ twaria rĩ, ndigũkiuma ndeng'erete. Ngĩambia kũinũ. Nĩ ũgũkĩrĩkia No kabiathara kau uma nako. Hĩndĩ ĩyo Ona wagĩtigie ũtigie mairĩtu. Ĩyo rĩu. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, na niĩ rĩ, ũguo tũikarĩte hau rĩ, o hau metha o ĩyo rĩ, nĩ ndĩrona atĩ na andũ arĩa me mwena ũrĩa rĩ, ona kũinania ona ndingĩre. Niĩ rĩ, niĩ rĩ, ngiuga atĩ ngũkĩrĩkia gabiathara karĩa keho, njohe thaba. Oya thabarĩ. Ngĩkugĩra ũhoro, ngwĩciria ĩrũngiĩ 8 na ta Ta ndagĩka inyanya 10. Hau ũguo. Ngĩkwĩra atĩ mũthuri, na rĩu nĩ ngũthere. Niĩ rĩ. Niĩ nĩ ngũtherera, ndatherera. Ngĩthiĩ, mũndũ nĩ gũkinya ĩhĩ, nĩ ngũthiĩ tondũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda ndoke. Ndokere rĩmwe nĩ ethaithagia tũtũmi twa tũtũmi kũrekwo, at least ũguo. ũdismisswo haha. One. We ũmenye ũrĩa gwĩka atĩa. Ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ na kũu gwĩtetera. Niĩ ndathiĩ rĩ, ngĩhũra kanyamũ mwaki, ngĩthiĩ ngĩnyua tũrũri tũnini, nyambie thaba. Ambie thabarĩ. Nyambie thabarĩ. Ndoka ũguo rĩ, ngĩũka kũhutia karatina rĩ, kĩbii. Kĩbii rĩu rĩ ngwatĩtie ũguo matawa rĩ, rĩu ndĩrona white haha na he kaũndũ mũndũ onaga ta white, ta shield ya white ũguo. Ũrenjia nĩ shield ya white? Ithe ti kĩbii kĩriflectaga matawa, wona mahũra to kĩhana gĩcicio rĩ, rĩu nĩ matawa maku makorwo gakari magĩkũmũrĩka. Gakagĩa ũtheri. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩ Karatina na bara ĩyo yothe ndimĩũĩ. Ndimĩũĩ tondũ no mali ndithiaga nakũu. Ndimĩũĩ wega atĩ ta rĩu ĩyo ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, he bump ĩkoragwo handũ hana, hana it is hana nĩ true. harĩ no no ũguo niĩ ndimĩũĩ ũguo. Kana haha harĩ kona ndene. Ĩ haha ĩkoneko ĩyunĩte atĩa haha ĩ ũguo niĩ ndimĩũĩ. He matawa makwa rĩ maramũrĩka gũkũ thĩiniĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, thĩka nawe ũcatha." Ngĩhihinya ũguo, ngĩhihinya gatege wanyita, ngĩcoka ngĩnyongoa rĩngĩ kũu Karatina thĩiniĩ, njethe handũ, njethe handũ ingĩka atĩa, ingĩhingĩrĩra ndoke kumagara gwa Ũkiumagare gwakĩa gwathera. Gwakia gwathera. Atĩrĩrĩ, we have no business gũtinda tũgĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu imagine thaa 8 na ta 20 wĩ Karatina, Wĩigĩrĩre. ũthire muru. Atĩ ndũgoke kũũrio. Ndũgathi kũũrwo, ndũgathi kũũrwo. Niĩ ona niĩ ndoka kwanyu rĩ, tũthiĩ harĩ gĩkũyũ rĩ, gũtuke rĩ, tũkwĩhithania nyina wa irimũ hau athiĩ toro rĩ, ngwĩre thiĩ ũnjiyĩre mũrengeti. Imuru faina. Ũkĩmenya ũrĩa atĩrĩrĩ, Njiyĩra karengeti mũnjigĩre haha. Nyina irimũ okĩraga thaa cigana? Ĩ, okĩraga 6. Wĩke ũguo ĩ, 5:45 ndakamenya ndaire gũkũ kĩraga gakora mũrango ũtarĩ mũhinge, ugaga atĩrĩrĩ, baba wa irimũ ũrakomire biũ biũ ũtahingĩte mũrango. Nĩ karwĩmbo wahingũra na kũra. Abu ahutie ũguo gĩtĩrĩ hiũhĩte. Hiũhĩte. Ngai kĩara wa makandani nyamaranjĩrire nĩmarĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbuge gĩkĩra super highway Kĩai wa Mũrera ona thuo bonta tũmarore tũmarore. Wagi wa mawĩra mamationekaga nyoni ndicoigire bakebereja gatua kaũa ti mĩgũnda icagi-inĩ manĩtũrũrĩmĩ ona nyũmba theri bakagega ita maĩ kwa nĩimba mwana wakaĩ barĩ na mũtino tigakorwo itugĩ tijoice ibango ĩbũiyeya nĩ wa ũtiga Ngai kĩara wa makandani nyamaranjĩrire nĩmarĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbuge gĩkĩra super highway Ngai Baba iguatha na wĩre. Kĩoi mũrata witũ mwangi wa kĩonjũrĩ kayathire nako ũcio nĩacakayagĩra rũrĩrĩ kĩgwa kĩndĩagathuna mũino kũuka tũtigetia rĩmwe tũkainaga karwĩmbo twarĩ aingĩ mwana wa kaĩ arĩ na mũtino tigakorwo itugĩ tijoice ibango ĩbũiyeya nĩ wa ũtiga Ngai kĩara wa makandani nyamaranjĩrire timarĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbuge gĩkĩra super highway. Tigokorwo itugĩ ti cia ibanga ũiye nĩ wa ũtiga Ngai kĩara wa makandani yamaranjĩrire nĩ marĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbu gĩgĩkĩra super highway. Ithe wa Dennis kwaria ciugo cia hinya. Ũgerio wa cũthiĩ rĩngĩ nĩ kũmenya atĩ cia maĩ-inĩ thutha-inĩ cicokaga rũĩ-inĩ na magũre purando ndege kana ithaka milioni cia mbia makwa ciana irarĩa no tukũ ũmwe. Mwana wa kaĩ ũrĩ na mũtino tigokorwo itugĩ ti cia ibanga ũiye nĩ wa ũtiga Ngai kĩara wa makandani yamaranjĩrire nĩ marĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbu gĩgĩkĩra super highway. Na gĩtingĩtua gĩtingĩkinya mwana ũrĩa ũngĩ Ngai Baba. Mũigai wa Njoroge mwĩna kĩarotara inyuĩ mũngĩhota gwetha rũga tũrute mbĩa Kenya mũtige kwe ngoro nama Ngai aranjĩrire kĩtekũmũrĩha aiyũrie kiuga na aiyũrĩrĩrie. Mwana wa kaĩ arĩ na mũtino tigokorwo itugĩ ti cia ibanga ũiye nĩ wa ũtiga Ngai kĩara wa makandani yamaranjĩrire nĩ marĩ ũgwati-inĩ ta kĩmbu gĩgĩkĩra super highway. Ngene ngene wa Karia na ũngĩ wa Gĩtho Athikĩrĩria rĩu. Auga atĩa mũthuri ũcio? Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ arerirwo mwana wa kahĩĩ e hatĩka-inĩ nene gũkĩra kĩmbu gĩgĩkĩra super highway. Eh, man. Do you understand You know the super highway intensity? nĩ nĩ nene mũno. Super highway nĩ ndaihu mũno, nĩ njariĩ mũno, ĩrĩ ngari nyingĩ mũno na kĩmbu nĩ gĩthiaga kahora mũno. No ngĩremwo kwema wega. Nĩ gĩkũremwo kwema. Na ũmenye taĩri rĩ, taĩri ya ngari rĩ, ndĩkĩigana ya mũithikiri, atĩ kĩndũ kĩa mehani Service area nĩ nene mũno. Rĩu ta rori ndwĩ na magũrũ ma ndabũ ũguo. Rĩu by the time kĩrauma mwena ũyũ nginya ũyũ rĩ, wa taĩri ndwĩ nĩ kĩhehenje. Atĩrĩrĩ, nona rori ĩngiuma Nairobi kĩmbu kĩambie gũkĩrĩra Thĩka kĩragĩkorererwo. Nĩ rori ĩtegũbokeretwo. Nĩ rori ĩtauma bokere. Araiga atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ e hatĩka-inĩ gũkĩra kĩmbu gĩgĩkĩra kĩ gĩkĩra super highway. Gĩkĩra super highway. Menye ĩ marangi merĩ super highway. Nĩ kũrĩ kũndũ gĩgũkinya haha white, gĩkamba kũrũgama gĩcenjie rangi, ningĩ gĩakinya ha black gĩkarũgama gĩgecenjia, ningĩ gĩgakĩra gĩgakora tũrĩa tũkĩra bara ũũ, tũrĩa tũgaĩte bara, gĩkamba kũwecenjia gĩtuĩke kĩ yerũ. Ngari thĩ tweragĩũka. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩmwe nĩtũrĩgĩa na ũhoro mũnene mũno wa atĩrĩrĩ, aciari arĩa mekuo kĩmera gĩkĩ rĩ, na ene ithuĩ rĩu, ene ithuĩ gũcoka na gũkũ thutha rĩu nginya arĩa mena twana tũnini, ngoro-inĩ ciao rĩ, at some point nĩ meĩraga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, kwĩ hĩndĩ tũtagakorwo nake. This lady or this boy will be somewhere harĩa niĩ itagakorwo, ũndũ itangĩhota kũmũrira. Ona i ũndũ wa ndingĩhota kũmũrira tu, ndingĩhota kũmũrũgamĩrĩra, na three, ndingĩhota kũmwatha. Ona i ĩwe mũciari nĩ abataire ayũragie ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona twana twaku twa baĩ kana twa ngirĩndi ĩrĩa ĩngĩ tũngĩkorwo tuoka rĩ, ngoro yaku ũkamĩthomithagia atĩrĩrĩ, at some point mũndũ ũyũ nĩ agakorwo ho itarĩ ho. If everything falls into place, likelihood yaku gũtuĩka atĩ twana twaku nĩwe ũgakua tũtigwo rĩ, igũrũ mũno. Nĩguo, it is true. Korwo nĩ order ya ũrĩa maũndũ Ũrĩa maũndũ mathiaga. magĩrĩire rĩ, we nĩwe wagĩrĩire gũgathiĩ ũtige ciana. Angĩkorwo mĩaka mũndũ othe agĩrĩirwo gũkinyia 90, we nĩ ũgakinyia mbere ya ciana Mbere ya ciana so icio. no ũgakua ũmatige kũ? Andũ acio rĩ, kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo rĩ, nĩ ũgakorwo mũtaikarĩte nao thĩinĩ wa space ĩmwe. True. Airĩtu aitũ, especially gũkũ gĩkũyũ-inĩ, tũtirĩ na position ya kwarĩria cia airĩtu a kĩnjaruo, tondũ tio magĩtũthikagĩrĩria, nĩtwa It is makĩiguĩra true. mogi. Na agĩgĩthiĩ makĩigua egeca. Egeca. Airĩtu aitũ a gĩgĩkũyũ rĩ, na anake aitũ a gĩgĩkũyũ rĩ, nĩo mũhaka aciari ao mamenyage atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ tũtagakorwo na andũ arĩkũ Na andũ aya. Na ciana ici na cigakorwo ci moko-inĩ ma andũ angĩ. Nĩ ũcibundithagia gũikara na mũndũ ũngĩ tiga we. Mũndũ ũngĩ. You see, their parents mabundithagia ciana ciao atĩrĩrĩ, Atĩ tiga mũgambo wakwa, gũtirĩ ũngĩ tiga ũngĩiguĩka. Watho wakwa, gũtirĩ watho mũndũ ũngĩ wagĩrĩire gwathana gũkũ. Nona ĩ? Na angĩ magathomithia ciana ciao atĩrĩrĩ, as if their children are some gods, to demigods. Atĩ To demigods. Atĩ ndũkwenda gwĩka ũguo, ĩtigane na ũndũ ũcio akorwo ndũkwenda. Hey, Ngai, ũmenye maki maki kanarega ngima. Ĩ gati we. Karega ngima nĩ karega we maki. Gatingĩmĩrĩa. Maki anarega ngima nĩ are. Maki ĩtagia cabaci ũtukũ na no nginya irugwo. We maki, that's Ngai ma ma nĩ thaa 9 ya rũcinĩ. No mũthĩ nĩ Thursday. Thursday. Ta makamarĩa bani keki No rũcinĩ. No getia mũkorogo Na- thaa no 9 ya ũcio ũtukũ. No ũcio mũkorogo ũngĩaga, ũcio mũkorogo ũngĩaga. Nenda fresh. Maki ĩ nĩ ndangĩmĩthiĩ. Agĩthiĩ thukuru. Agũcemania na mũtimia mwathani na mendane na amwende. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Kana kũrĩa athiĩ gũthi kũme na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ Atuĩka kuo. mũthigari kana ndagĩtarĩ ona nĩ athoma wega, apostwo na gũkũ wanjia. Aretha mũtu wa mũkorogo ũcio akawaga. Atĩrĩrĩ we Cirũ. Cirũ angĩkũmena, Cirũ you see also rĩ, ona no tũrĩaria kaũndũ kau hĩndĩ ĩmwe rĩ, ciana citũ rĩ, atĩ mwana waku nĩ amena mũirĩtu wa wĩra. Atĩ Atĩ rĩu mũirĩtu ũcio nĩ wathire Nĩ wathire tondũ mwana waku nĩ aramũmena. Agũkora mathaini rũ. Gũtũra mũrũgamĩrĩire hau. Mũru gũkĩra. Ndamũmene kana ikare, ndamũmene kana ikare, atĩrĩrĩ. Kwanja angĩkorwo ti mũirĩtu wa wĩra mũru rĩ, ndwĩ nacio nĩ kũrĩ ihĩ ingĩ irĩ bunjo. Mũno. Kĩendaga Mũno. atĩ nginya ĩ nĩ kũrĩ ihĩ Nairobi ĩno gĩtangĩgarũra ũrĩrĩ no gĩthire kũgarũrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Kĩhĩ kĩa mĩaka 4, kĩhĩ kĩa mĩaka 4, atĩ na kuma hau mũrango-inĩ rĩ nginya harĩa mbathi moyaga hau bara rĩ, no Gĩkuo. gĩthire kĩng'ong'o. Atĩ kĩng'ong'o. Okorwo ti ũguo kĩmene mũirĩtu Mũirĩtu ũcio wa wĩra, na mũirĩtu ũcio athiĩ. Na nĩ kĩa mĩaka 4. Ah. Ĩ nĩ kũrĩ kĩhĩ kĩa wanu gĩtangĩkuĩra mbagi. Gĩtingĩmĩhutia. Gĩtingĩkua mbagi atĩ Kaba athiĩ aingĩre mwana ũcio, kaba athiĩ aingĩre mbathi mbagi atarĩ gũkĩra amĩcurie No we. ndangĩcuria mbagi. Ndangĩmĩhutia we. Nginya gacuba ka maĩ haiya. Ĩ nĩ kũrĩ kĩhĩ gĩa tu gĩtangĩtahĩria maĩ harĩa dispensary-inĩ. Harĩa nginya nyina okĩrĩ athiĩ dispensary-inĩ agĩtahĩrie maĩ. Atĩrĩrĩ. Haiya, nĩ nĩ tũrarera ciana ũru. Ĩ, ũru biũ. Bad manners. No menye at some point thĩinĩ wa thabarĩ ya ũtũũro kwĩ hĩndĩ ũtagakorwo wĩ alongside mwana ũrĩkũ we ũreciria you are doing her good or him good, but indeed kĩrĩa ũreka no kũmũhingĩrĩria ũramũhingĩrĩria kumana na full potential ya mwana ũrĩkũ. Nona ihĩ igĩthaka harĩa nja cia rika rĩmwe, tuge nĩ ihĩ igĩrĩ cia tu, ũngĩona cikĩenda kũrũa, tamba ũtige kũingĩrĩra tatigana mbara ĩyo. nao. Tatigana Tamba nao. ũtige, nĩ cigũthoma kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ dispute resolution. Dispute Ocio cienyewe. Hatarĩ mbara. Hata na ciarũa rĩ, ũreke ciambe ihũrane ngundi ici 3. Kĩmwe gĩkomerwo rĩu, mbara oro rĩu, tiga nahi, tiga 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 tiga. No ũngĩtuĩka kĩhĩ gĩaku atĩ kĩrĩrumagwo hanini nĩ ihĩ cia, okay, ũngĩkĩona gĩa 6 gĩkĩhũraga tu rĩ, mbara ĩyo ingĩrĩra. Hau rĩ, hau hatirĩ na equity. Hatirĩ na equity, no nĩ ihĩ 2 cia tu wone igĩtunyana kanyamũ harĩa na nĩ kanyamũ ciona thĩ cierĩ hau. Keithanane, keithanane. Reke ciambe itunyane, itunyane, itunyane nginya rĩa mũico imenye gũkagayana. It is true. And ona mwana kĩndũ gĩgwĩtwo nginya ĩno sibling rivalry, ndũkamĩingagĩrĩre na ihenya. Hapana. Ke mũndũ amwembe two. Waigua ikĩnegenania na hau, tareke inegenanie, no guo ikanegenanagĩria mũgũnda. Igacoka ikamenya mũhaka wĩha. No ũngĩtuĩka nĩ o kaũndũ kanini, nginya ngirathi ya maĩ nĩyo ingĩrĩire, agakĩ nĩyo ingĩrĩire. Dispute resolution. And ka mũico, sometimes Ciana ciaku ndũgaciĩkagĩrĩre irio thani atĩ o mũndũ thani yake yake. No sometimes come with things, ũmekĩrĩre thani-inĩ ĩmwe na itigakorwo ikĩgaĩka. Nĩ twana twĩrĩ, ũka na thwiti ithatũ, maigĩre hau. Let them share. Na weherere we wĩroragĩre ũrĩa ũkũraihu, makararanie makararanie nginya mamenye kũgayana kĩ. Tondũ mũndũ oye ĩmwe ĩmwe rĩ, ĩmwe nĩ ĩratigwo ĩna dispute. Nĩ haratigara ĩno ũrore nũ wa nũ nĩ kĩhĩ gĩaku kĩrĩkũ kĩ rũitho. Ndatĩgue matemo. Ketwambe twamũkĩre matemo. Maya nĩ mathaa 11, tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mugende mutare Inoro FM. Inoro hwaini. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Ciama cia UDA na Jubilee nĩ ciĩranĩire kũrũgamia ahũranĩri harĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na kĩama kĩa Jubilee kĩrenda ciama iria ciũmbĩte mwahu wa mũng'ethanĩro kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa mekũrũgamia, kuona ũrĩa ũrarĩ mũmbunge mũtigaire Njũgũna wa Kĩaraho ararĩ wa kĩama kĩu. Rĩrĩ nakĩo kĩama kĩa UDA kiugĩte nĩ gĩgeka ithurano cia wamũrania cirĩ na waragania. Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũrĩ na riboti ĩno. The party will field a candidate in the upcoming Olkalou by-election in line with the fact that the position was previously held by a member of the Jubilee Party. The party further assures its members and the entire people of Olkalou constituency of free, fair and transparent nominations that reflect democratic values and the will of the people of Olkalou. Nĩ mwandĩki mũkari wa kĩama kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta agĩkĩra mũkonde atĩ kĩama kĩu nĩ gĩgũkorwo na mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Olkalou gĩthurano-inĩ kĩnini. Ũtongoria wa kĩama kĩu ũgĩthing'ĩrĩria atĩ gĩtĩ kĩu kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩrĩ rungu wa kĩama kĩa Jubilee, na koguo kwenda ciama ingĩ mwahũ-inĩ wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu na kĩama kĩa Jubilee. Jubilee nĩyo ĩ handũ hau na nĩho ĩrarĩ ho. Kĩaraho ararĩ wa Jubilee, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kĩaraho acindire ona UDA harĩa hĩndĩ arĩ ho na agĩcindwo. Ũguo tũtingiuma andũ arĩa mena talent na arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, tũtingimaima nabathi. No ngĩkorwo kwario mĩario kario rĩ, no yario, no ithuĩ ta kĩama rĩ, will not stop, no nginya tũthiĩ na preparation iria ci Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarile augĩte gũkinyagia rĩu mamũkĩrĩte mahoya makĩria ma 10 ma ahĩtahĩtani arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩu. And we wish to report that already 10 candidates have shown interest to run for that seat on a UDA ticket. We had a meeting this morning and we have agreed about ensuring that there will be free and fair party nominations or party primaries at a date to be announced later. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee Angel Mbuthia augĩte mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ-inĩ nĩmagũmĩirwo nĩ thĩna wa kũrekererio gwa ibandĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũrahutia ũhoti wao wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. No kwĩna gathĩna ka identification cards, mbeũ njĩthĩ matirahota gũci collect, na mathiĩ kũu kaheo waiting cards, cigakinya expiry date matirĩ marona identification cards. Koguo nĩ thirikari ĩno ya William Ruto o gũ frustrate mbeũ njĩthĩ nĩguo ĩhotaga gwĩka. Arĩ na mũciĩ wa Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ũici wa mahiũ ũthiĩte na mbere na kwagithia thayũ aikaria matũra maigegania na mũkũrwe marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ũici wa ica ikuhĩ ũtabanĩtio kwa mũtumia ũmwe wa ndigwa itũra-inĩ rĩa Mũkũrwe thutha wa ng'ombe yake kũiywo. Aikari rĩu marenda honge cia ũgitĩri mwena ũcio gũtabania mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩguo kũhĩtana na ũici ũcio. Werũ wa Mwangi nĩ ũramũrĩka ici. Ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere na kũnyamaria aikari a matũra ma Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩ cithiĩte na mbere na gũtiga aingĩ ũkĩa-inĩ mũnene arĩa mehocagia ũrĩmi-inĩ wa iria. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ kũiywo kwa ng'ombe ya mũtumia ũmwe wa ndigwa itũra-inĩ rĩa Mũkũrwe. Nĩ ciĩko iria cikoretwo cigĩtabanio ũtukũ wa nduma, ene mahiũ magĩũkĩra gũkama magakora ciugũ cirĩ ing'eũ, ng'ombe ciao cirĩkĩtie gwĩtharwo nacio. Niĩ ihoya ingĩkia kũrĩ thirikari itũ ya mũgathe Ruto nĩ atĩ arore atumia aya a ndigwa na na tha tondũ ndĩ mũtumia wa ndigwa, ndĩ mũtumia wa mĩaka 75, nĩ tondũ andũ aya nĩ marona twĩ mĩciĩ tũtihota kuma ona mangĩũka, nĩkĩo maratũnyarira matũrore na ritho rĩa tha. Nĩ ciĩko iria cikoretwo cigĩtabanio ũtukũ wa nduma, ene mahiũ magĩũkĩra gũkama magakora ciugũ cirĩ ing'eũ, ng'ombe ciao cirĩkĩtie gwĩtharwo nacio. Ha marĩtwa nĩ Nicholas Ng'ang'a wa Gĩtaũ, mũtumia ũcio ũiyĩtwo ng'ombe nĩ wa my brother ũrĩa mũkũrũ, na rĩrĩa ndaiguire aiga mbu rũcinĩ gũgĩthera wa thaa 11, ngĩgĩũka kũrora ũrĩa kũrathiĩ, ngĩkora no mbu araiga, agĩcayaga agĩcayaga akiugaga ng'ombe nĩ yahingũrĩrwo. Tũkĩoya ikinya rĩa kũrora makinya marorete nakũ, na tondũ kwarĩ mbura nene, tũkĩrora na mwena wa Ndarugũ kĩaga, tũgĩcoka tũkĩrora na mwena wa kanitha-inĩ ĩno ya Independent, nĩkuo tuonire kũrĩa ng'ombe yathiĩte ĩkĩgucagia akui na mũkandarĩ marekaingĩra gĩthaka. Aikari a itũra rĩrĩ rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia mĩrĩngũ ya ũtukũ nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩkua mahiũ mathaa-inĩ macio. Ndiramenya kana nĩ anake anini kana hihi nĩ andũ akũrũ, no twĩna kĩeha mũno ta itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatina, tondũ ndĩraigua kũkorwo na andũ maratwara ngari ũtukũ, tũtiũĩ kana nĩ mũrwaru itwaraga kana hihi nĩ maũndũ ma waganu mathiaga gwĩka. No nyende kwĩra thirikari itũ matũrorere mũno, nĩ wega ona kũrũgamagia nduthi onakorwo nĩ mathaa ma ũtukũ, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mwĩkinaĩ kana mũndũ ũcio nĩ mũndũ atwara thibitarĩ. Ũici ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria rĩrĩ gũtarĩ na mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩa ũrahakwo moko, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtiga aikari na hahũ makĩria. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũkũrwe Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tũgĩcũacũa tũgĩcũacũa. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro Ndaragwa o nginya Maragwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shũa shũa. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua wa Ngũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Thikagĩrĩria Shũa Shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩyo cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia Technical Vocational Education and Training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Electrical and Electronics Engineering, Computing and Informatics, Mechanical Mechatronics na Automotive Engineering, Hospitality, Fashion Design na Cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na basarĩ cia thirikari. May na September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tũcerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727 807 713 kana ũtwandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro! Oi! Uma! Uma, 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 uma! Nĩkĩ kawe na haro na? Nĩ nyina wa Nyambura. Uma. Nĩkĩ nyina Nyambura eka? Agũtha mũthuriwe. Nĩ athuri magĩtũire mahũragwo. Aca Wandaro, ndũngĩnjĩra ũguo. Ĩ, athuri nĩ ahũre biũ. Amũgũtha na pani. Rũgĩo. Ĩ, mũtwe. Kaĩ akorokeire mĩgate? Aca, meka atĩrĩrĩ, mũthuri akoiga atĩrĩrĩ, ndugĩra merĩ. Mau nĩ mayai. Mũtumia akamwĩra ngũkũrugĩra rĩmwe. Mũthuri akamũria ngũkũ nĩ ciaũ? Mũthuri akamwĩra Nĩ we, ciakwa. we na ngũkũ rĩ, Yes. mũrĩ akwa. Nĩguo. Ndugĩra merĩ. No ũciheaga irio. We nĩwe kaingĩ ũkaga na mũtu. Ĩĩ. Nĩguo. Wandaro, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio agũtha mũthuri nĩkĩ na pani? Tondũ matumbĩ maya ekwendaga rĩ, nĩmo ma bata kũmũkĩra. Atĩ? Matumbĩ maya mũthee ekwendaga rĩ, mũtumia nĩ arona me ma bata gũkĩra mũthuri. Atĩ ũranjĩra atĩa Wandaro? Ũngĩona mũndũ agĩkũhũrĩra kĩndũ rĩ, Nĩwe no ngwĩre, nĩwe no ngwĩre kahiga-inĩ gaka ndigacoka rĩngĩ. Kĩndũ kĩu ũkũhũragĩrwo rĩ, nĩkĩo kĩa bata gũgũkĩra. Itumbĩ rĩtuĩke rĩa bata kũngĩra. Ona mũthuri ũngĩ rĩ, wĩtagwo ithe wa Ezekieli rĩ, arahũrire mũtumia wake iria rĩaitĩka. Haiya. Rĩu tondũ iria nĩrĩo rĩa bata kwĩ mũtumia. Ĩĩ, ona mũtumia ũngĩ arahũrire mwarĩ thani yaku ai, tondũ thani nĩyo ya bata kwĩ mwana. Ũngĩkona mũndũ agĩka ũguo rĩ, kĩu eka rĩ, kĩu athũkia nĩkĩo kĩa bata kũmũkĩra we mwene. Ta rĩu ũngĩtua gũtara nyina werũ ũngĩmũtarĩra thani cigana? Ĩ, nĩgetha ũrage thani ũtuĩke wa mũhũra nĩ kũraga thani. Ndingĩmũiganania thani. Yes. Rĩu andũ nĩ mamenye ũguo Paũlũ. Rĩrĩa rĩothe mũndũ akũhũra nĩ ũndũ wa kĩndũ, kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩa bata gũgũkĩra. Na karimũ nĩ ũndaraga. Ĩ, nĩguo Paũlũ. Waigua mũndũ woragwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi 30 rĩ, ciringi icio 30 ina value he mũndũ ũcio gũgũkĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrutaga kũ meciria maya? Meciria maya ngoragwo namo Paũlũ. Na ndũnenehaga. Rĩu o ũguo tu mwathani anyũmbĩte nĩ kwĩnyihia. Na ndũraihaga. Njĩra ya kũneneha nĩ kwĩnyihia Paũlũ. Ta njokerera hau rĩngĩ. Ĩ, njĩra ya kũneneha Atĩ nĩ kĩrĩa kwĩnyihia. kĩrĩa ndakũgũthĩra rĩ, nĩ kĩa bata gũgũkĩra. Nĩ kĩa bata gũgũkĩra. Kũgĩikora nyina werũ arutĩte ngiri kĩbeti-inĩ gĩakwa ndikamwarĩrie. Ndũkamũhũre tondũ tiwe mũnene, nĩwe ngiri tiyo nene kũmũkĩra. Acokera rĩngĩ we. Ĩ, ũguo nĩguo kũrĩ Paũlũ. Ĩ, na tũngĩmenya ũguo rĩ, mbara ici imwe irũagwo itingĩgĩa kĩene. Na Njũgũna rĩ, ũyũ warĩ muru rĩ. Nguga nĩ Njũgũna ũyũ wa mũkawa. Aca. Harĩa gĩkũhe mũndũ wĩtagwo Njũgũna ĩ, tũmwĩtaga mũrũ wa gacece. He Njũgũna ũyũ warĩ muru, makoragwo na karwĩmbo. Ndaiguire akiuga. Oh, Njũgũna ũyũ mũthomi wa mohoro. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wa harĩa Gĩtogothi. Ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ nĩ mena kana kanini. Oh, nĩ maratanaheirwo. Ĩĩ, nĩ atanaheire. Mũikia mwerũ wa kura. Kena mweri. Kena mweri ũmwe. Na nĩ mũcirika mwerũ wa kanitha fulani. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndaiguire akĩra karwĩmbo atĩrĩrĩ, nĩ egũthama. Atĩ nĩ kararĩra ũtukũ. Ĩĩ. Tatara mwanake ũcio. Nĩ gwĩtigĩra thogora wa ũreri. Mwĩre twana tuothe nginya onake rĩ, noguo arerire aciari ake. Na akorwo matiathamire rĩ, onake nĩ akirĩrĩrie, mwana nĩ mũgeni wa ng'ong'o. Ũtanaruma mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, amba ũrore kĩrĩa ũramũrumĩra rĩ, nake rĩ. Nĩkĩ kĩa value? No wĩna value. Yes. Thank you Wandaro. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ĩ hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩ ũrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wĩna mwana ũrenda gũthoma, mũrehe CITC Technical and Business College kũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana kothi kwa mĩaka 54. Twĩna kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twĩna cio. Tũcerere Thika Makongeni kũng'ethanĩra na Polysac Limited kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0705 057 428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Hĩ, Wamaina, nĩ wonete list ĩyo ya back to school ũrĩa ĩ nene? Ndũkamake, amu rĩu ũhoro wa back to school ũrĩ mũrũmbũiye nĩ bengi ya Equity. Warĩha shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity One Till number, ndũrarengwo na kĩ. Haiya. Na hatirĩ marĩhi ũkĩhũthĩra Equitel, Equity mobile app kana star 247 hash. Rĩu no ũrĩhĩre school fees o haha nduka-inĩ ya Wamwangi ya Equity agent, na mbeca ciaku ingĩaga kũigana ũkĩrĩha shopping yaku, ũratũmĩrwo Boostika prompt nĩguo ũhote kũrĩhĩra indo ciaku ciaku wega. Haya, na no heo boost ĩyo ngĩrĩha school fees? Ĩĩ biũ. Rĩu mĩhang'o ya back to school nĩ ĩhũthĩtio nĩ Equity. Wĩna Equity no deposit school fees rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya Equity ona kana nduka-inĩ ya Equity agent ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe hatarĩ marĩhi. Na rĩrĩa ũrarĩha shopping yaku kũgerera One Equity Till ũkĩhũthĩra star 247 hash, Equity mobile app kana Equitel, ndũrarengwo ona kĩ. Equity, your back to school partner. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia? The Kiambu National Polytechnic nĩyo cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia Technical Vocational Education and Training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Electrical and Electronics Engineering, Computing and Informatics, Mechanical Mechatronics na Automotive Engineering, Hospitality, Fashion Design na Cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na basarĩ cia thirikari. May na September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tũcerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727 807 713 kana ũtwandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ ma gwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani, na kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara mbili kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia? The Kiambu National Polytechnic nĩyo cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia Technical Vocational Education and Training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Electrical and Electronics Engineering, Computing and Informatics, Mechanical Mechatronics na Automotive Engineering, Hospitality, Fashion Design na Cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na basarĩ cia thirikari. May na September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tũcerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727 807 713 kana ũtwandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Kĩheo kĩrĩa mũciari angĩhe mwana wake kĩa goro nĩ gĩthomo kĩega nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na rĩu thukuru wa secondary wa airĩtu wa St Lucy Kĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma, ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 33 harĩ kũhe arutwo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Twĩna mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kuma grade 10 nginya 12, 844 kũrĩ form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kũrĩ year 7 nginya year 13. Irathi citũ nĩ cia kĩrĩu, computer labs ciĩna internet, laboratory cia gĩthomo gĩa science, nyũmba nene cia gũkoma, nurses a gũtangĩkĩra arutwo aitũ, nĩ tũheaga arutwo aitũ counseling na mangĩ maingĩ. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Knowledge is life. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ati mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe. Nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩũkagĩa mũtwe. Utapata kichwa. Nĩ ciugo cia maitũ wasumu ndĩrona na kanua subukia na Franco mwenyewe. Nĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa ũkoimagara. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, get the Emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua and Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wetagwo Franco Wasubu. Wasubu aroiga atiriri ni arikitie kweheria nganja ati ciugo cia nyina ri ni ciakĩrĩ ho angikorwo niwe ũrahoya kamũtu na irio cia nyina irathũkĩra kũ Mairio ikũmbĩ. Wanyita na nĩ kaũndũ very deep. Nĩ kaũndũ deep mũno, very very deep. Ũkĩoya irio na cia maitũguo igĩthũkĩra kũ? Igĩthũkĩra ikũmbĩ. Rwĩmbo rũu rũringaine na rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ kwĩ hawa niĩ ndĩmũherere, ndĩmũria njohere, ndĩmũcokerere nyũmba-inĩ kwawa kũrĩ na ndungata nyingĩ, irarĩa na igatigia na niĩ ndũndũndũ. Atĩrĩrĩ, 11 na ndagĩka 31. Oh yes. Ũmũthĩ rĩ, Kĩhonoko Wednesday, mũthenya wa Jumatano, Jumatano ya Kĩhonoko Wednesday, tũgĩcũacũa. Most definitely ũmũthĩ nĩ Kĩhonoko Wednesday. Na rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie thabarĩ ya rĩrĩ, thabarĩ ya athamaki, the kings, the kings na andũ arĩa mathire ma kings arĩa mathire makĩmaumaga thutha. Ndĩrenda tũthiĩ thabarĩ ya athamaki na tũkũnyitithania thabarĩ ya athamaki na andũ metagwo atirĩrĩri bũrũri. Tũtikũmamũrania, tũrĩroraga mũtirĩrĩri bũrũri ũrĩa warĩ mũtirĩrĩri bũrũri wa hĩndĩ ĩyo na mũthamaki ũrĩa watiragĩrĩra bũrũri hĩndĩ ĩyo nake. No rĩu nĩ moka macenjia, matiga gwĩtwo atirĩrĩri bũrũri, mambĩrĩria gũtuĩka anabii, tondũ atirĩrĩri bũrũri rĩ nĩo marĩ mbere wa athamaki. Wanyita? Atirĩrĩri bũrũri bũrũri nĩo metagwo, nĩo marĩ judges. Judges. Judges rĩ moka maikara kwagĩa na mũtirĩrĩri bũrũri ũgwĩtwo Samueli rĩ, mbara nĩ yambĩrĩirie kũingĩha mũno na Isiraeli nĩ mambĩrĩria kũrus in most of the battles, nĩ marucaga mũno mũno mũno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Finehasu na Hofuni mathire makĩrekereria ithandũkũ rĩa maathani na makĩũragwo, na mũndũ ũgwĩtwo Eri agĩkua. Mwana warĩ wa Elikana rĩ, ũrĩa maciarĩte na mũtumia wĩtagwo Hana rĩ, ũrĩa watũrĩte na ruo rwa ngoro nĩ kũnyũrũragio nĩ Penina rĩ, maciara kana getagwo Samueli, gaciarirwo hĩndĩ ya Eri, arĩ we ũrĩa watirĩrĩire bũrũri, na arĩ we ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai, na arĩ we ũrĩa warĩ custodian wa ithandũkũ rĩa maathani. You get? Wega. Ithandũkũ rĩa maathani rĩoywo rĩ, rĩathiĩ kũrĩa rĩahoyagi rĩoragire ngai cia Dagoni iria ciaunĩkire icunjĩ rĩ, rĩgĩcoka rĩkĩoywo rĩgĩkĩrwo. Nĩ twathire karũgendo kau ga ithandũkũ rĩa maathani, nĩgetha tũgĩcoka tũkĩnyitithania na ibuku rĩgwĩtwo Kebra na Gaski, tũkĩona ũrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩorire na rĩtuĩkaga rĩrĩ either Ethiopia or Kenya kũringana na Kebra na Gaski, but according to the Atĩ Kenya? Bible, ĩĩ. Kenya anga rĩtirĩ kuo, no ngarĩ Ethiopia. No rĩkorwo o gũkũ. Kenya nĩ ti kururia kũndũ guothe. Nobody has been to Mount Kenya kururia. Kũu ũriku-inĩ wa kĩrĩma kĩo kĩene. Ũriku-inĩ wa irĩma icio. Oh, okay. But that is not according to the Bible. Ĩyo nĩ according to ibuku, one of the famous books cia kũrĩa Ethiopia, na Orthodox rĩ kaingĩ nĩ mathomaga maandĩko macio, no ithuĩ rĩ tũtimathomaga. So hĩndĩ ĩno ya ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩathiĩ rĩ, nĩ hagire Na by the way rĩ, Easter ya kũu gwa kĩ-Orthodox, gwa kĩ-Orthodox rĩ, ĩrarĩ kuo just the other day. Makona Easter thutha mũthenya. Yao nĩ iceragĩrwo kidogo. Maũndũ maya matia documentitwo wega. It was not documented so well, maũndũ ta ma Easter, maũndũ ta ma kĩndũ gĩgwĩtwo Christmas. They were not very well documented, ĩĩ, atĩ na thikũ na mathaa na kĩ na kĩ. Mũndũ nĩ ataragĩrĩra mathaa, no mũthenya ũcio ũgatuĩka biũ ndũĩkaine nĩ ũrĩkũ. But we had to fix a birthday anyway. So ithandũkũ rĩa maathani rĩ rĩehereire mũndũ ũgwĩtwo Eri, na akuire gĩkuũ kĩarĩ kĩũru tondũ akuire abruptly na ihĩĩ ciake cierĩ igĩkua. Ũguo hagĩtigwo hatarĩ hahana ta hatanagĩa na transition njega ya kũnengerana kĩndũ gĩgwĩtwo the tabernacle, tondũ ũririkane there was the ark of the covenant and the tabernacle. Tabernacle nĩyo yarĩ compound ĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩaikaraga, na nĩyo yarĩ na altar. Harĩa twarutagĩra mahaki yakoragwo kũu tabanako-inĩ, na nĩyo yakoragwo na kĩgongona harĩa haigagwo the Ark of Covenant rĩ, nĩ hakoragwo hekĩrĩtwo tama ũndũ ũtangĩthiĩ na kũu. Harĩa hekĩrĩtwo Ark of Covenant hatiatonyekaga. Hatiatonyekaga. Hatiatonyagwo. Na gũtiarĩ atĩ kũndũ kwĩrĩ, kwarĩ o kũmwe. So rĩu ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, acio a Eri rĩ, nĩo mohagwo nyororo kũgũrũ nigetha aingĩra na kũu agaikara akĩinainagia nyororo ĩyo, mũkaigua arĩ o muoyo. Mũtikae nĩ ahurũkire. Ĩĩ. Nigetha angĩkorwo ethahĩtie rĩ, athiĩ na kũu thĩiniĩ rĩ, akue, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra rĩ, nĩ kũgucia mũkũgucia nyororo ĩrĩkũ? Nyororo ĩno. Ũkagucia nyororo ĩyo, kĩimba gĩkauma, mũgagĩthiĩ gũgĩthika na kũu kana gũgĩta kana gũgĩikia mungu-inĩ kũrĩa mũrĩgĩtwara mũthĩnjĩri Ngai wanyu. Andũ makururagia nyororo. Ĩ, andũ magucagia nyororo, mwaikara mwetereire mũreherwo gĩathĩ rĩ. Mabĩtie kũina rũrĩa rwa ikari ikari rĩrĩ. Ũrũme ya Ngai aigairainea ĩthengagia mawĩya mothe, rũgathira, mũkoherera rũrũ rũngĩ rwa ikari, ndarauma. Ĩ, mũgeterera agambie nyororo, ndaragambia. Athuri atatũ hau nĩ moke, uciai ũcio mũgathike nĩ ethahĩtie. God's punishment. Mũndetagia ũguo haigana ũũ ũgakua. Kaba kũngĩrĩ ũguo mũthĩ atungatĩri mangĩhurũkĩte. Gũtingĩrĩa ngakuo na ũmwe. Nĩ kũngĩtigaire erĩ atatũ ĩ. Jesu rĩ, harĩ tũndũ tũrĩa twega Jesu ekire rĩ, kau gagwatũra tama wa hekarũ kau, no Kau nyonaga nĩehire. Hatathire wega ũcio tama wa hekarũ. Ndũĩ Jesu atũrire tama wa hekarũ nĩgetha twĩtwarage, hangĩatigirwo o ũguo. Areke tũthiagĩrwo. Reke athĩnjĩri Ngai matonyage kũu. Ũrenje tahinga maitho, tahinga maitho, tahinga maitho, tarora atungatĩri 10 tũngĩthikĩte rĩu. Arĩa njũyaine nao rĩ, arĩa personally njũyaine nao ta mũndũ kuongĩ rĩ, ta thate rĩ, ndĩrakĩona biũ hatingĩrĩ ũndũ ũndũ nĩ njũĩ kaũru kamwe kĩte ũndũ kamwe kamwe kamwe. Na ti kamwe. Kaũru. Aca. Niĩ na niĩ na tũyaine nao rĩ, nĩ Nĩ maũru. Na ngoja ũru ũyũ tũreka rĩ, ona niĩ ndĩ ho rĩ, man tũrawĩka Saturday na mũthenya ũngĩ akaroka tamba nako. No kanda icio nĩ ciainũkaga. Irĩkũ? Icio Aca. Iria. Ĩhĩ, maikaraga kũ. They used to live They there. used to live there. So the practice is with the Roman Catholic today. Yeah, that was the setup. Titiguo? Ĩĩ, ĩyo rĩu Gũikara kuo, kũndomicairwo kũu kanitha-inĩ. kũndomicairwo kũu kanitha-inĩ. Ĩĩ, So mũndũ ũrĩa warĩ korwo nĩ hagĩire na transition rĩ, most likely kĩgongona kĩngĩatigĩirwo either Hofuni kana Finehasu, no rĩu nĩ magĩkuo othe mũthenya ũmwe na ithe. Kana karĩa gatigirwo nake nyina akua rĩ, rĩu nĩ kana kamwe gatigirwo, gaciarirwo gatarĩ nyina ateharĩirie, tondũ nĩ kũmakamakire akĩ miscarriage, but the baby survived. So hĩndĩ ĩyo ithandũkũ rĩa maathani rĩathiĩ rĩ, nĩwaigua nao arĩa mangiuma rĩu ho kũrĩa tha nao matirĩ ho. So rĩatwarirwo kwa mũndũ wetagwo Abinadabu, rĩgĩthiĩ gũikaikara kũu, na nĩ rĩoragirie andũ aingĩ mũno arĩa mathiaga kũrĩcũthĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo rĩathire rĩgĩgĩcokio na ng'ombe. Nĩ andũ aingĩ mũno nĩ makuire. Mathiaga kuona nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ. Mathiaga kuona nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ, magakua. Nginya mũndũ ũrĩa wonire ithandũkũ nĩ rĩkũgwa akĩrĩnyitĩrĩra handũ ng'ombe ciathire igĩteretha rĩ, agĩthiĩ kũrĩnyitĩra rĩgĩtwarwo kwa Abinadabu rĩ, no gũkua akuire onake. Ĩ, na nĩ wega gwĩkaga. So Egũtanyaga nĩ gũteithia. Ĩĩ. Ĩĩ, handũ harĩ kĩgwe Handũ harĩ rĩharagane. gwe rĩharagane rĩ, Nyitĩrĩre mũrigo. God's punishment was so right there. Was Instantly. instant. Ĩĩ, Ĩĩ. yarĩ instant. Wehia waherithagĩrio o hau. So Samueli rĩ, okay, well, he was prepared, but hakuwa ameiva vizuri, ndaheanĩte wega, ndaikarire wega na Eri nĩgetha ahĩe wega. However, kwa Ngai gũtikĩrĩ kũhĩa, tondũ nĩwe ũheaga mũndũ ũgĩ wa gũgĩtongo. So andũ a Isiraeli rĩ, nĩrĩo mambĩrĩirie kũhũrwo mũno. Nĩ mahũrirwo mbara nyingĩ mũno, tondũ nginya ĩyo mbara nĩ kũruci marucĩte ĩno nĩgetha makagĩra ithandũkũ rĩa maathani. Mahũrwo mbara kĩherehere kĩa ihĩĩ cia Eri rĩ, Makĩona magĩre kĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩkamateithie. Na warĩ Afilisti makĩmenya rĩu Ngai wao nĩ gũka okĩte, magĩthiĩ magĩcoka na nyũmba, nao makiuma na nyũmba na thingira, magĩũka na ciraha iria ciothe marĩ nacio, Makĩrutũrũra. Makĩrutũrũra. Na o aya rĩ, nĩ magũkĩhoete Ngai rũtha rwa gũthiĩ kũruta igongona na ithandũkũ rĩa maathani. Reke Isiraeli mahũrwo, reke Isiraeli motwo, macokeetio na mũciĩ. Eni mũndũ ũrĩa ũmwe nake waumire kũrĩa kuga Isiraeli nĩ mahotirwo rĩ, ona Eri kĩrĩa kĩamũmakirie ti hĩ ciake cierĩ gũkua, abana nĩ atĩ ithandũkũ rĩa maathani nĩ arĩrekereirie na nĩ rĩathiĩ na thũ, ũndũ ũtarĩ waiguĩka. So they started losing the battles. Ithandũkũ rĩrĩ rĩ, thũ ciarĩkuire atĩ angĩkorwo rĩahutagio mũndũ agakua? Harĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio na ũmenyo. Ndũrĩ wona kana gaikĩtie ngui njũru mũno guoko kanua, na ngui ĩgatigana nako o ũguo? Ĩ mũno. Ĩ we. Ĩ mũno, yona kana gakinyĩte kanyau. Na gatireka ũndũ. Gakinye. Ĩ, we ũhĩtie gakinye haigana ũũ. Ĩ, gakũiga. Kambe gakũharahara kagambata karahũra bure ĩno. Arĩ andũ rĩ, the effects to them were not as harsh ta harĩ Isiraeli, tondũ o kĩrĩa mekire mathiĩ narĩo rĩa ikaikara rĩ, na Ngai nĩ endaga andũ arĩa mone hinya warĩo, so nĩrĩo rĩathire rĩkiunanga ngai cia Dagoni, magĩcoka makĩrwara kĩ ngaĩ. Ngaĩ. Ĩĩ, othe bũrũri mũgima. Hau Makĩrwara ndanyita rĩu, ngaĩ. Rĩu marwara ngaĩ rĩ, nĩrĩo mambĩrĩirie kuona na rĩrĩ ithandũkũ rĩrĩ gũtũnina, makĩrĩcokia. Ĩĩ, ũguo rĩ, Ene. Rĩtiagĩkĩrirwo kĩgo ng'ombe-inĩ. Matarĩ etie, that is. Matarĩ etie, nĩo mandicaidire, makĩona inyamũ rĩrĩ tũreheire korokoro. Angĩkorwo nĩ rĩoraga Ngai witũ akua icunjĩ rĩ, na yarambire kũmũinamĩrĩra rĩ, ũyũ nĩwe Ngai wao. So they returned it. Kumagia hau, tondũ rĩu nĩ mambĩrĩria kũruci mbara, kũruci mbara. Ririkana ithandũkũ rĩrĩ rĩtiacokirio hekarũ, acha rĩatwarirwo kwa mũndũ mũciĩ kĩũmbe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi acokire kũrĩgĩra, akĩrĩtwara Jerusalemu, rĩgĩthiĩ rĩgĩakĩrwo, nake Solomoni agĩciarwo. Rĩu that's a story for another day. Agĩũka akĩmomora kĩrĩ akĩmomora hau rĩarĩ, akĩrĩakĩra rĩu na akĩrĩtwara kũrĩa gũgwĩtwo hekarũ ĩrĩa akire rĩu, ĩrĩa yarĩ nene, ĩrĩa yacokire gũka kũhũrwo nĩ andũ magwĩtwa Nebukadinezaru nao nao Isiraeli yatũkana, yatuĩka Juda na Isiraeli. Isiraeli. So mũndũ ũgwĩtwo Samueli rĩ, rĩu nĩwe watigwo na ũigĩrĩrĩki ũyũ. Aisiraeli nao mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ mambia kuga mathurĩrwo mũthamaki. They want an earthly king. Nĩ marenda mũthamaki o marĩonaga. Nĩ marenda kũhana andũ arĩa angĩ. Marenda kũhana andũ arĩa angĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, Kenya kwĩna Ruto, Tanzania kwĩna Samia, Uganda mena Museveni, Rwanda mena Kagame, oneho nayo Burundi ĩkoiga nĩ ithuĩ tũrenda president. Ithuĩ kaĩ ithuĩ tũgĩathagwo nũ? Nũ nũ twathaga gũkũ? So mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, he was not prepared as a king, tondũ we ona athiĩte gwetha bunda yatete yorĩire na kũu. Rĩu arĩ na kũu irĩma-inĩ agĩetha bunda, nĩkuo akorirwo, nĩkuo akorirwo nĩ Samueli. Mathiĩ metha bunda mamĩaga rĩ, rĩu makĩharũrũka magĩcemania na Samueli. Samueli agĩkiuga akĩreherwo mwanake ũcio kĩ a story, a story, agĩgĩitĩrĩrio maguta. Saulu. Saulu as the first king of Israel. Israel. Saulu nĩ agũrũkaga. Samueli rĩ, haha nĩgetha nyite wega rĩ, Samueli rĩ, nũ wamwĩrĩte ndeto cia Saulu? Nĩ Ngai. Samueli. Samueli aragia na Ngai direct direct. Hatarĩ na Not through, broker haha not gatagatĩ. through an angel. Ona hatirĩ mũraika waragĩria Samueli. Samueli ambĩrĩirie kwarĩrio nĩ Ngai karĩ kana kanini. Nĩ kũririkana karĩa getagwo maita matatũ nĩgetha kerwo Eri nĩ akũherithio, na Eri aherithirio ithenya rĩa ihĩ ici ciake. Gatikana na rwenji rwenji ona rĩ. Kau rĩu nĩko karagĩrio nĩ Ngai na rĩa mbere, ĩni na rĩa mbere kwarĩrio nĩ Ngai, kaheirwo ndũmĩrĩri njũru. Githĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, kahĩ karĩa karĩragĩrwo gaciarwo nĩ mũtumia ũrĩa augaga gatikenjwo rĩ, rĩu nĩko kamũthuri. Ĩni. Ũka. No karererwo kwa mũndũ karererwo kũrĩa hekarũ-inĩ, gaikaraga na mũndũ ũgwĩtwo Eri, na karĩ gathĩki na ithe. Ithe etagwo Erikana. Wanyita? Ithe etagwo Erikana, no mũthĩnjĩri Ngai etagwo Eri. Wanyita? Elikana na Eli nĩ athuri erĩ separate. Athuri erĩ separate. Ithe mũgaciari nĩ Elikana. Kũrĩa kararererwo kũrĩa hekarũ-inĩ nĩ Eli. Na rĩa mbere gagĩtwo karĩ kana gaheo ndũmĩrĩri kambĩte kũigua tarĩ Eli ũrageta. Ĩĩ. Karetirwo kũrĩa kanitha-inĩ bado. Ĩĩ rĩu kũrĩa gagĩkomete rĩu kagarũ gako rĩ gakaigua gwetanwo gakauma. Gagathiĩ gakoria Eli, "Eh mũthee." Yetaga kaginya kahĩĩ. Ĩĩ karĩ na kagarũ. Nĩ kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ Nĩ kahĩĩ kehotorete- komũthĩ. kehotorete ũguo karũa atĩ nĩ getwo nĩ no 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 Rĩu karĩ kĩndũ ta ta tu ũguo. Rĩara kahĩĩ gatu kahĩĩ gatu kagĩrĩirwo gũkorwo kena argument cia ũrĩa gekũrĩa. And this one Gagũtwarithia mũbara. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu nĩ tu argument twa kahĩĩ gatu rĩ nĩ twa wana mũno na na tũ revolve around hau nja Ona gũgatũma na tũindo rĩ. twakwa tuothe twĩ hau nja. Ona gũgatũma gatarakĩenda sentence igĩrĩ. Atĩ ũkere atĩ ume haha. Ũthiĩ kwa Ũtonye nyina kwa Wakamano. Wakamano. Ũmwĩre atĩrĩrĩ mboco iria tũromithagĩria gwitũ citũ nake rĩ ũmwĩre rĩu nĩ nyũmũ oke na kĩondo na gakũnia nĩgetha akue ũcoke ũthiĩre nakuo kwa wa Harũni wĩre wa Harũni atĩrĩrĩ athiĩ gĩtatĩ-inĩ andutĩre ciringi 300 nĩ ngamũcokeria. Haya, warĩkia ũguo rĩ warĩkia ũguo rĩ ũgere kwa wa mũmbi ũmũrie atĩrĩrĩ karũgĩo arĩ kũgũra agũrire. Haya, atĩ ndagũtũma kũ wanjĩra thiĩre kwa Wakamano ndĩmwĩre mbeca iria cia gĩtatĩ agũrire nacio rũgĩo agĩre mboco. Kahĩĩ gatu gatingĩhota kũnyita tũmaũndũ tũu tuothe. Gatingĩtwarithia karũgano kau no nginya kũrĩa ũguo gatũmĩte mboco karĩgĩra rũgĩo na no gakĩmũhũrithanie. It is true. Rĩu Ngai rĩ etire Eli agĩkoria agĩkera Eli ũthiĩ wĩre etire Samueli akĩmwĩra Samueli ũthiĩ wĩre Eli nĩ akũherithio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahĩtĩtie. No rĩu rĩa mbere getwo rĩ gathire kũrĩ Eli gakĩmwĩra Eli ũrauga atĩa tondũ wangĩnjĩta ũtukũ awa gatakĩũĩ mũgambo wa Ngai. Eli agĩkera we Mũgambo wa Ngai rĩ nĩ ndigwĩtĩte. I assume mũgambo wa Ngai nĩ wagĩrĩire gũkorwo na echo. That is my assumption. Ngai ndangĩgĩtana na mũgambo ta ũyũ ndĩraria naguo. Nĩ abataire tane Samueli, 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 Samueli. Nĩwona rĩu- Ũkĩra, ũkĩra, ũkĩra. Nĩwona rĩu kĩrĩra. Nĩwona rĩu kĩrĩra kĩrĩa mwathomaga. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga mwĩcirie ũguo. Ngai ekwagwĩtana na mĩhehu. And this Yes. Hapana. Acha. Etana mĩhehu. Baba mwega. Elija rĩ. Elija rĩ. Tamba ũnyitĩre karũgano gaka ka Samueli. Nguonie ũrĩa Ngai aragia. Elija rĩ. Athiĩ oraga anabii a Baali rĩ. Nĩ athiretenirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli. Anyita. Agĩthiretenwo. Akĩrwo nĩ akũragwo. Agĩthiĩ kwĩhitha. Athire kwĩhitha ihinga-inĩ. Na kũu kũndũ ngurunga-inĩ. Gũkĩgĩa rũhuho rũnene. Nginya rũkururagie mahiga. Ai Elija akĩmenya nĩ hĩndĩ Ngai arenda kũnjarĩria. Hatiarĩ Ngai rwarĩ rũhuho. Kĩhuhũkanio. Puru, puru, puru. Manege, nege. Elija akĩmenya nĩ hĩndĩ Ngai arenda kũnjarĩria. Agĩtega matũ. Kwahorera rĩ Ngai amwĩtire in a whisper. Elija. Maheni. Atĩrĩrĩ Elija. Nĩkĩ ũramaka? Woraga anabii 300 ũcoke ũticwo nĩ mũndũ mũka. Aya. Nĩkĩ kĩu rĩu ũrorĩra? So God can speak to you in any way. Rĩu no ũkorwo we waragĩrio nĩ Ngai. Arĩ Niĩ niĩ ndanyaga kũigua eko. Niĩ ndaiguĩte eko niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Njũgũna, njũgũna, njũgũna. Kamwana, kamwa, kahĩ gakwa, kahĩ gakwa, kahĩ gakwa. Ũkĩra wĩre karwĩmbo, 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 karwĩmbo. Wĩre karwĩmbo, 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 karwĩmbo. Aga kwĩrira anjokerere, nĩ egũtinio magũrũ merĩ, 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 merĩ. Arĩthiaga ta nyoka. Arĩrũgamaga ta gato, gato, gato. Akĩarĩria andũ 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 arĩa ambaga kwenjerwo karima. No, that is not how God speaks. Kwagä å guo, kwagä å guo, kwagä å guo, atinĩrio kũgũrũ haha, mũthirimo, mũthirimo, mũthirimo. Ndagathoo. Arũgamage ta iburi, iburi, iburi. No wakwĩrĩire wĩra gũkũ? Eh? No wakwĩrire gũkũ nĩ kũroyanwo wĩra? Gũkũ kairĩtu kangĩta mũmbi wa cege. That is the voice of God. Eh, oh. Ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai. Eh. Rĩu wa Ngai rĩ, ageria harĩ wa mbũi wa cege. Mũmbi. Mũmbi wa cege. Wa cege. That is the voice of God. Eh, no wakuonanirie na nyina wa irimũ? Nyina irimũ. Eh. Eh, nyina irimũ nĩ kwĩmathĩra. Nĩwe mathĩra. Nĩ niĩ kĩũmbe kwĩmathĩra ndĩ niĩ. No watũmire agwĩtire? Watũmire ũ agwĩtire? Ta thiĩ ũnjĩtĩre karĩa. Ndatũmire kamũndũ kangĩetagwo rĩrĩ mbũrũnduta na njagĩ na njagĩ na njagĩ. Ũcio nĩguo mũgambo wa Marutaga Ngai. nake. That is the voice of Marutaga nake wĩra hĩndĩ. That is the voice of God. Wanyita? No ũrĩ wa gwĩta mũciĩ, ũkauma mũciĩ mũgathi gwa ikombe mũkonera ũru kuo. Na ti merĩ, nona skele. Skele nĩ mũgambo wa ngoma. Ngwete kĩrĩa? Ndige kũhũrwo nĩ boys cia karanji buani. Tũkorete tũkĩina, tũkĩina na hiki yao. Cieka, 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 cieka. Ai. Wewe. That is the voice of the de of the devil. Wako wetagĩrĩra atĩ atĩ ũkona rĩu ngoma hau hanyu kĩhingo-inĩ acũthĩrĩirie ũũ na mahĩa atĩ mũirũ. No, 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 it doesn't work like that. But now mũndũ ũgwĩtwo Samueli aragia na Ngai direct. So ũrĩa mbere etwo rĩ, he confused the voice. Agĩthi kwa Eli, agĩtwo rĩngĩ, akĩra Eli, nĩ wanjĩta tondũ karĩ o Ndakĩigua biũ. gathĩki, ndakĩigua biũ ũkĩnjĩta baba. Ii, nimekusikia vizuri sana. Akĩmwĩra aca, ndigwĩtĩte. Eli agĩcanũka. Ngai nĩ ambĩrĩirie kũhũthĩra ũ Mwanake ũyũ. Samueli. So Samueli aheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ndĩarĩ njega, tondũ yarĩ ya kũmwĩra mũndũ ũgwĩtwo Eli nĩ ahĩtĩirie Ngai na nĩ akũmũherithia. Samueli gagĩtigĩra tondũ nĩ kana kanini. Ĩĩ, rĩu ũmenye nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta wairimũ rĩu gatũmwo kũrĩ Benjamin. Nona ĩndũ nĩ gagwĩtigĩra, nĩ gakũigua kena kaguoya gatingĩmwĩra tũndũ tũru. Samu rĩ, Samu, Samu. Samu Njũgũna. Ĩĩ. Ndũĩ kono kanini. Gagatũmwo, gagatũmwo mani Kũrĩ kwĩ FA. WW. FA, FA, FA. That is what Eli did, Samuel did. So nderire Eli nĩ akirire na ũhoro ũcio na ndoke erwo ũtukũ, tondũ arĩirie ũtukũ, ndathire kũmwĩra. Aca. He just slept, gagĩkoma na gatigũcũnga, agĩikara mũthenya ũngĩ, magĩũkĩra, magĩtinda, magĩikara, magĩikara. Eli akĩona kamũndũ gaka rĩ nĩ ta karĩ na guoya, ndũmĩrĩri kenayo. Kena ũndũ kerĩtwo. Ngĩmwĩra Samueli, mũndũ aheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ũngĩikara nayo rĩ, nĩwe ũgũcoka kũherithio tondũ nakinyia kĩ kũrĩa gũthiaga. Ũrerirwo atĩa nĩ Ngai? Tondũ nĩ agĩkonirie, nĩ agatirĩinirie ũrĩa gagwĩtĩka getwo nĩ Ngai. Ĩĩ, nako gagĩgĩtĩka gakĩrwo. Rĩu nĩrĩo kamwĩrire atĩ "Ĩ, ĩ, nĩ ngwĩtigagĩra kuga ĩ no ĩ ndewo nĩ Ngai atĩ gagĩkĩmwĩra nĩ akũherithio, na nĩho hau aherithirio. Na araherithio nĩkĩ? Ti mehia make, nĩ ihĩ ici ciake, tondũ ciĩkaga ũguo ĩ. Nona mũthĩnjĩri Ngai athĩnja nyama ĩrĩa ĩkũigĩtwo rĩu ĩhĩe biũ nginya mũcingo ũkinyĩre Ngai rĩ, nĩyo ciokaga kũrĩa. Nĩcio ciĩtaga kanyũngũ. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, ngwamukire na ngugeithie kiumia giki ndina Dr Albert Gachau uria ni pathologist. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ. Oi. Rĩu we tondũ wĩ wa maina rĩ, Ĩĩ, ndĩ wa maina na marĩa nĩ ndĩ wa maina rĩ, Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩ, rĩrĩa kwĩna magongona rĩ, nĩ njiguaga andũ kwerwo atĩrĩrĩ, warika rĩa mwangia, rũgama haha, wa maina rũgama haha, nĩ inyuĩ mũratongoria igongona. Rĩu gũthiaga ũguo nĩ gũkĩratĩrĩria ũhoro wa kĩ? Tondũ ũthamaki wa Mwangi na Mwai na Maina rĩ, ũtũire kuma tene. To ta rĩu ũrĩa tiga nĩ kũ matukũ maya ndĩrona ta marariganĩrwo rĩ, njohi ĩkĩnyuo rĩ, Maina makoragwo na rũhĩa rwao na Mwangi wao, mũgagĩthiũrũrũkana nginya harĩa Mwangi ũrĩrigia rĩcoke na thutha, nake Maina agathiũrũka nginya harĩa Maina wao ũrĩkinyaga mũthenya rĩcoke na kĩ njohi yanyua ũguo ĩgathira kinya ũguo. Akorwo nĩ irio ciarehwo mataha cigathecerwo tũmĩtĩ twa gwacio twĩtagwo twa mĩrobi, kiuga kĩa Maina na kiuga kĩa ũ kĩa Mwangi. Ta rĩu igongona rĩa njohi ĩrĩa ĩtagwo njohi ya ime, ĩrĩa ĩnyuagĩrwo kwa mũirĩtu kũrĩa ahikĩte ithe, nĩ hĩndĩ yoka kũnyua njohi mena rika rĩake na athuri a nyũmba yake na arata. Njohi ĩyo ndĩngĩnyua ĩtakerũrĩtwo na ĩrutwo nja. Na arutwo nja rĩ, nĩ rĩ kaũndũ nyakĩnyua kĩraga athuri nĩgetha ĩkĩnyuĩke, na ningĩ no nginya makĩhake nyakĩnyua haha Mwangi na Irũngũ no nginya monanie tondũ ĩriunwo nĩ rika rĩrĩa rĩrathana. Akorwo nĩ Maina, mũthuri mũkũrũ ũkinyĩte makĩrĩti mothe no hingĩtie maũndũ, agoka akauna njohi ĩrĩkũ ũrĩa kĩragwo yunagwo nĩ ihĩĩ nyene, na ambe akande rũhĩa na nengere Maina wao, nĩgetha ambe nyuo nĩ Maina ma Mwangi wĩroreire, tondũ Mwangi rĩ ũgĩtuĩkaga nĩ wathirwo nĩ aka. Rĩu maũndũ maya mothe mekagwo nĩ ũndũ wa nongorio ya kũririkania rũrĩrĩ kana anake na athuri nĩ kũrĩ marika mathanaga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ kwarahũra ngomi irĩkũ. Mwangi na thamaki wake na Maina na thamaki wake, na akorwo wakĩringithio korwo nĩ waringithĩrio iringa rĩaku nĩ Mwangi, ũgũtũra ũtĩĩte Mwangi. Mũthuri wothe wa rika rĩa Mwangi nĩ thoguo, no ũrĩkorwo arĩ ũira wakwa atĩ niĩ Mwangi nĩwe mũira wakwa, nĩwe waningithĩirie rũcuthĩ, nĩwe waringithirie rũa. Maũndũ macio mothe ũgũtũra ũkombithĩtie Mwangi, nake Mwangi ũcio agĩkĩra mũndũ ũngĩ, mũndũ wamwona ndarĩ thirĩ, tondũ nĩ niĩ ndamũrinda aringithĩirio nĩ ithe wa ng'ania, na ithe wa ng'ania nĩ atigĩirwo thamaki agĩgĩkua. Onokorwo nĩ mũthĩgi, okorwo ĩna Mwangi, ũgĩcoka ningĩ kwĩ Maina nĩ harĩ igongona. Akorwo mũthuri ũrĩa ũrarĩ na mũthĩgi nĩ arakomire na ararĩ wa Maina, ndũngĩcoka ningĩ kwĩ Mwangi, ũcokaga kũrĩ oro Maina nĩgetha ũkaneanwo kuma kwĩ Maina na gĩtĩo, no tiume kwĩ Mwangi tondũ Mwangi nĩ arakuire. Acha, rika rĩa Mwangi ona rĩakua rĩ, rĩu tinaiga Mwangi nĩ wathira. Mwangi nĩguo gũcokerwo nĩ mũthĩgi ũcio nĩgetha angĩcokia Maina kaũcokeria na gĩtĩo, na nĩ harĩ igongona. Mũthuri wa Mwangi na mũthuri wa Maina matirĩ mang'etherana na cira wao ũkoragwo wĩ wa ndũgũ, no nĩ harĩ kũhakana nĩgetha njoe ũthamaki waku rĩ, nĩ harĩ ihaki o ta ũrĩa ituĩka rĩatuĩkaragio. Mũthuri wa Mwangi gũkũhakana kĩ nĩkĩ itakũhakĩte rũnengere ũthamaki, agiuga indo iria gũkĩenda. Ona harĩa gĩkũinĩ harĩa nyamũ ngume kumaga rũĩ nĩgetha Mwangi anengere ũthamaki Maina ũthamaki wake, ona gũtuĩka Mwangi ndakĩreherera ũthamaki ũrĩkũ. Koguo Mwangi na Irũngũ, Irũngũ norĩo Maina, tondũ Maina nomo Mwangi, nomo nomo Irũngũ, no Mwangi rĩ akoragwo arĩ rĩtwa rĩ wika. Nĩ gĩkũyũ gitũ gĩtabatiĩ kũra rũrĩrĩ generation to generation, rũciaro na rũrĩa rũngĩ rũgatũra rũĩ nĩ kũrĩ ũthamaki gĩkũyũ-inĩ wa marika merĩ ma wathani, Mwangi na Irũngũ, na matiarĩ marĩtwa, nĩ marĩtwa matuagwo makũrangĩra mwana ũcio tondũ nĩ aga rĩtwa rĩngĩ. Ketuge nĩ kwĩna Njoroge gwitũ na kwĩna Njoroge ĩngĩ, ũyũ atuĩtwo mama, agatuo mama ũyũ wana gũkũ. Rĩu haheagwo rĩtwa rĩa Mwangi, rĩrĩa rĩa Njoroge rĩkana ta rĩa mĩrwo nĩgetha rĩrĩ rĩrũme. Okorwo nĩ mwaũra rĩgacenjio nĩgetha rĩrĩ agetwo Maina kana Mwangi kana Irũngũ. Matiarĩ marĩtwa, no nĩ marĩtwa me rũrĩrĩ-inĩ makũririkanagia andũ tumĩte kũ, tũthiĩte kũ na twarĩ kũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake gũkũ Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũikari wa Nyĩrĩ, hihi ngari yaku nĩrĩgĩte gũthũrimwo nĩ mũtaaramu? Kambuni ya Sifao Mobility Nyĩrĩ nĩ maragwĩtĩra kiriniki ya ũtungata wa ngari kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ nginya tarĩki 22 mweri wa 5. Nĩ ũgekinyia ũkenerere ũthũrimi wa ngari wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ manufacturers, technicians, athuthuria na makahetũkio, na wenderio spare parts cia gĩkĩro kĩa igũrũ na discount ya gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana harĩ ngari cia Toyota, Suzuki, turera cia Hino, Sinohowo na kibikibi cia Yamaha ciĩna warranty na marĩhi mabacĩrĩre. Ndũgeterere makĩria, reke ngari yaku ĩheo ũtungata ũrĩa ĩrabatara nĩ Sifao Mobility Nyĩrĩ. Hũra 0705 112 081 kana 0704 563 716. Sifao Mobility Nyĩrĩ, driving quality you can trust. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Ona mathirĩrĩkĩra tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Mau Summit gĩcigo-inĩ kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mahĩtia ũrĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩratabarĩra mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura. Maugĩte maobithaa kamĩtĩ-inĩ ĩyo mabataire kũingĩra matũũra-inĩ gũcarania na arĩa mateyandĩkithĩtie. Hamwe na ũguo no mendekithĩtie IEBC gũtabania mĩgithi ya kambĩini ya gũthing'ĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria na kuoya kura. Marĩtie rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia ĩtanyĩtwo gũtirihwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Rĩrĩ inyihĩirie thikũ 10 tu mbere ya mĩhang'o ya wĩithania wa kura matũũra-inĩ ĩkorwo ĩgĩtirihwo. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mau Summit kũrĩa ya rũgongo maugĩte matiganĩire na ũrĩa IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩyo kuona ndĩkoretwo ĩgĩtonya matũũra-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Mbũgua na nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura area ĩno ya Mau Summit. Mĩhang'o ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega, andũ makoretwo magĩũka magaikara handũ hamwe matiraingĩrana na andũ gwetha andũ na kũu icagi-inĩ kũmobilize andũ nĩgetha meyandĩkithie. Kwa majina ni Sami Mungai, mimi ni mkazi wa hapa Mau Summit, na mambo ya kura sioni kama inaenda vizuri kwa sababu last time walikuja pande hii, this time wakakuja hapa tena wanahamahama, so hujui kama ni watu wa IEBC wako hapo ama kunaenda aje. Oho maugĩte IEBC ndĩkoretwo ĩgĩtabania kambĩini ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, harĩa arĩa maroithania kura makoretwo magĩikara handũ hamwe tu. Aingĩ arĩa maikaraga mĩgũnda-inĩ makiuga matiramenyaga mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ kũrakorwo andũ maraikara, andũ andĩkithia a kura nĩ maraikara handũ thĩ, handũ makĩcerecere kũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ makĩmenya nĩ atĩ magĩtũthomithie, tondũ ndũngĩkorwo ũikarĩte harĩa thĩ tũtingĩkũmenya wĩ mwandĩkithia wa kura kĩrĩa gũtirĩ na mathomo marathiĩ na mbere. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makiuha arunao makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura, makĩũria IEBC kuongerera ihinda rĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mateyandĩkithĩtie matinahingĩrĩrio nja. Ya tunajaribu kuongeongea na watu wenye hawajachukua kadi, ikuwa inajaribu kuingia interior juu kuna watu watastukia ati wameambiwa labda 10 days to go, ya wastukie mambo ya kura imeisha. Rĩu no tũmorie mahote kũingĩra ground methe nginya mbeũ njĩthĩ kũndũ kwĩ mĩcemanio makanitha-inĩ magathiĩ meyandĩkithie andũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mau Summit kũrĩa ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa wũici nĩ ahũrĩtwo rithathi nĩ maobithaa a borithi na gũkua taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Komanda wa borithi Laikipia ya irathĩro Daniel Kitavi augĩte maratũnganire na batoni ya mĩitũ ũtukũ wa ira itũra-inĩ rĩa Riri rĩa Mũthaiga kũrĩa thutha wa kũng'ethanĩra na ekũĩrwo aya mararatha ũmwe ũngĩ araikio ngono na erĩ marahota gwĩthara. Hĩndĩ ya mũgũrũrio maobithaa a borithi nĩ maiyũkĩtie mũcinga mũhĩrĩga wa pistol, rithathi na indo ingĩ iretĩkio gũkorwo cirĩ cia gũtabania wĩkinaĩ. Polisi walipokaribiwa waliwasimamisha na wakaamua wakawaamurisha watoke kwa gari. Badala ya kutoka kwa gari waliweza kukimbia na hiyo gari yao na Mmoja katika wale walikuwa ndani ya gari pale akatoa bunduki akapiga risasi moja kwa upande wa polisi. Polisi waliweza kujibu hiyo risasi na wakapiga hiyo gari kwa mguu ikatoboka, na wakapiga risasi ingine ikashika mtu mmoja ambaye alipigwa risasi hapo hapo na akaaga. Nao maobitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Obama mwena wa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ matũgĩrĩtio kumana na itemi rĩao rĩa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana na Benson Maweu ũrĩa nĩ komishona wa borithi, ũnyitanĩri wa mũingĩ na maobitha acio nĩguo ũtemete itemi inene harĩ kũgacĩria ũruti wao wa wĩra. Jina yangu ni Benson Maweu, Commissioner of Police. I'm standing in for my supervisor, the Regional Police Commander, Mr. Isa Mohammed, who is our commander Narok Region. Wakati nimefika hapa, ile sifa ambayo nimesikia the OCS pamoja na the OCPD na officers ambao wako wakipiminiwa ni ya kwamba wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba this area is very secure. Hata iko zikale bwana sikia akiitwa ambulance, is it? Ambulance. Akiitwa hata kama ni saa 9 ya usiku, yeye ajali anatoka haraka haraka, anakimbia. Kazi yake ni kwenda kuokoa. Na hamwe na ciĩko iria mahotete kwĩtana nacio nĩ cia ũici wa thimũ na nduthi cia kũrĩhĩra kahora kahora. Maobitha kuma honge-inĩ cia ũkombithania mwena ũcio magĩtũgĩria itemi rĩa maobitha acio. Mũingĩ rĩu ũrathingatwo gũthiĩ na mbere na ũnyitanĩri ũcio. Kwa majina naitwa Hilary Rungu, and the reason as why tumeamua kupay Obama Police Station a visit is because of the job yenye amekuwa akitusaidia kwa ground, because remember we as a financing company hatuna mandate ya kuweza kuprosecute ambao wanaweza kuiba zile simu baada ya kuzifinance, so lazima tuweze kushirikiana na vitengo za serikali ndio tukaweza kupata like usaidizi ya kuprosecute, ya kufuatilia cases na vitu kama vile. Tuko na mikakati tumeweka to ensure hata mtu akiweza kunyakua ile simu ama aweze kunyakua ile pikipiki, tutaweza, tuko na mikakati ya kuweza kuifuatilia. Without that Obama Police Station hata wakaltete hatuwezi kuwafikia kwa sababu wako na mizizi hapa Kenya na outside Kenya. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugĩcũacũa shua shua round 3 Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ciringi ya Kenya ĩrorete kwaga hinya makĩria kuma na kwambatĩra kwa thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Bengi nene cia thĩ ciugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma maguta nĩ gũkwagithia ciringi ya Kenya hinya. Ataaramu a maũndũ megiĩ wonjoria kuma Citigroup, Standard Chartered na Societe Generale SA maugĩte ciringi ya Kenya nĩyo ĩtanyĩtwo kũhutio mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuma na kwĩhoka mũno kũgũra maguta. Gũthira hinya gwa ciringi ya Kenya nĩ gũgũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Atongoria honge cia hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ marathingata wonjoria makĩria woneki na ũkinyanĩria wa maguta thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũikari gĩtĩ wa rũhonge rwa maguta bũrũri-inĩ ya Pranwe Adan Haji Ali augĩte mĩtaratara ya kũramata rũhonge rũu ĩbatiĩ gũterebwo nĩ ũthuthuria, ũthundũri na amemba maranyita itemi nĩguo kũhotithia gũkorwo na hinya ũrĩa ũrahũthĩka na ningĩ ũtarĩ na goro. Effective regulation can, however, not exist in isolation. It must be informed by robust research, continuous innovation, and active stakeholder engagement. As a board, we remain committed to fostering an enabling environment where innovation can thrive, where investment are protected, and where consumers receive reliable, affordable, and sustainable energy. Mwena-inĩ wake minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga bũrũri-inĩ wa Uganda nĩwe Ruth Nankabirwa nĩ ũrĩtie kũhĩmbĩrio kwa wonjoria wa nenda-inĩ harĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na ũgitĩri waguo. The future energy systems will be far more digital than the one we inherited. Smart metering and cyber-resilient infrastructure will become increasingly central. If we do not invest in digital capability now, affordability and security will remain harder to achieve. The third one is that we must deepen regional integration. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na ciringi birioni 685 kuma ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ya mũhuro nĩmo COMESA harĩ tabarĩra ya gũtheria rĩera. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na ciringi birioni 685 kuma ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ya mũhuro nĩmo COMESA harĩ tabarĩra ya gũtheria rĩera. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ũratanya kuongerera ũtambia wa hinya wa thitima hamwe na ũrugi ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Mũbango ũyũ wa The Access Sustainable and Clean Energy Transformation Accent ũratanya gũtambia mĩciĩ mirioni 100 na hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũratanya gũteithia tabarĩra cia mũingĩ kũhota kũgucĩrĩria na kwamũkĩra ngombo cia bengi nĩguo kũũkinyanĩria. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ĩ hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩũrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda, ĩ nĩ ũiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited? Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean nĩ ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, ngwamukire na ngugeithie kiumia giki ndina Dr Albert Gachau uria ni pathologist thiini wa laboratory cia Lancet na no murutani thukuru-ini wa Kenyatta University, na turarora cigemainie na laboratory muthenya umuthi. Twitikirie turore uhoro wigie quality laboratory services ni kuga atia. Thayũ wa mbui. Ndakena nĩ ciũria icio ũroria na gũkorwo wĩna kĩo mũno gĩa kũhota kwenjera ũhoro ũrĩa ũthiaga thibitarĩ-inĩ beyond where the patient can access. Rĩu na koguo ndaki thĩinĩ Ndonaga. Na ithuĩ rĩu tũgakiuma nĩ wega wega nĩ gũtumbuthũra tũkaingĩ tũtikĩũĩkaine. Quality nĩ kĩ? Quality nĩ ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, na atĩ ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ atĩ ona ũngĩthiĩ ũrie mũndũ ũngĩ agũkũhe ũhoro oro ũcio, ũyũ nĩ wĩtagwo quality. Na hũthĩre kĩngano njuge kĩndũ reproducible, atĩ ũngiuma haha ũthimwo ũthiĩ lab ĩngĩ, result cikuma o icio kana ciringanĩte. Na rĩu tũkauga atĩ quality yambagĩrĩria ha laboratory ĩno. Tuge ya mbere no nginya ĩkorwo ĩhetwo marũa nĩ thirikari, either ĩkorwo nĩ ya thirikari ĩyo yenyewe ĩruga a government health facility, tondũ laboratory cia thirikari cirĩ mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. No na ningĩ nĩ gũkĩrĩ laboratories mathibitarĩ marĩa ma mission, marĩa mahetwo rũtha nĩ thirikari kũruta wĩra ũcio wa kũrigita andũ, magagĩtĩkĩrio nao magĩe na department cia laboratory, kana NGOs rĩ kũrĩa rĩu thirikari kana mission itangĩkinya rĩ, nĩ tũĩ kwĩ kũndũ nĩ NGO ikoragwo irũgamĩrĩire wĩra ũcio, nĩkĩo ciĩtagwo non governmental, no ciraruta wĩra wa mũingĩ. Tũgacoka tũgoka nĩ kwĩ laboratory private stand alone, atĩ nĩ laboratory na nĩ laboratory kwa mbere ikaheo marũa nĩ thirikari nĩguo ci operate private. Na rĩu laboratory nĩ cirĩ kinya level. Rĩu cia thirikari nĩ gũcikora korwo cirĩ ina level 1 hospital, ĩgetwo level 1 laboratory, acio ciakwa level 2 hospital, level 2. Nacio ci private nacio nĩ cirĩ level kuma level 1 up to level 6 kũringana na harĩa njũĩ. Na rĩu nĩ kuma harĩa the PO ĩrĩ na limited scope of test, na harĩ ĩno ĩngĩ level 6 nĩ atĩ is actually a research and reference laboratory. Koguo no wone laboratory ikĩrehe wĩra kuo, kana onacio laboratory nĩ ĩna marũa ma gũtũma specimen laboratory kinya bũrũri wa nja, either within East Africa, within Africa or abroad. Koguo the second level ya quality nĩ Qualification ya staff. Thirikari yandĩkaga andũ qualified. Yes. Andũ ĩtirĩ-inĩire tondũ most of the medical training colleges, they are government owned, kana of course the institution ciothe cia gũthomithia no nginya thirikari kĩheane marũa. Koguo that is through the qualified personnel. Na nĩ atĩ gakorwo na dual supervision, Ministry of Education, Ministry of Health, na of course Kenya National Qualification Authority, nĩgetha qualification cituĩke registered na ituĩke recognized internationally. Nĩyo tugire quality nĩ kĩndũ reproducible, repeatable and verifiable. Koguo na result ĩno ya gũkũ ĩngiuma harĩa na nja, ĩtũmwo Kenya National Qualification, ũkĩrwo mũndũ ũcio certificate yake nĩ level na ya qualification cia Kenya. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ of course the personnel we mwenyewe, kana nĩ athiaga through the continuous professional development. Right now ndũngĩheo license ya cooperate mwaka fulani ũtagĩte na point minimum cia training na professional development, tondũ maũndũ nĩ mathiaga macenjete makerũha. Koguo no nginya ũkorwo relevant, Wongerere gĩthomo. Ũkorwo relevant to the time. Rĩmwe nĩ tũiguaga mwatuĩka ũndũ wa kũruta thakame ta rĩu genetics, akorwo nĩ biopsy, mũgacitũma nja wa bũrũri, nĩ kuga ta rĩngĩ quality laboratory services cia bũrũri wa Kenya itikoragwo ikinyĩte hau ĩ, kana nĩkĩ gĩtũmaga mũtũme rĩmwe maũndũ maitũ na nja? Ngũcokia kũu maũndũ na njĩra ĩmwe. Scope of practice, tondũ rĩu level 1 rĩ, ti atĩ matingĩka, no rĩu ona harĩa mahetwo marũa nĩ thirikari rĩ, equipment iria mahetwo rĩ, nĩ cia level ya dispensary. Woka health center rĩ, ministry nĩ definĩte health center ĩrutaga wĩra ũrĩkũ, koguo makũmahe macini cia gwĩka atĩa, cia kũruta wĩra ũcio. Wambate kinyagia level 6 hospitals cia the teaching and referral hospitals, icio ciĩna scope kinya in the healthcare referral system ya kũmenya atĩ wĩra wothe no ũrutwo gũkũ, tondũ mandagĩtarĩ, we have got international qualifications, koguo na macini cirĩ gũkũ. No rĩu ũkarora ũkona of course resources igayagwo kũringana na ũrĩa itwĩtagwo cost efficiency. Ndũngĩiga kĩndũ hau gĩkage test ĩmwe inaia. Koguo no ate hathara tondũ kũbatara mũndũ wa maintenance, nĩ arahũthĩra thitima, maũndũ maingĩ. Koguo kuoneka indo ingĩ nĩ iratwarwo either into private reference labs, onacio rĩngĩ ona wakora kĩrĩa mekĩte nĩ agreement menacio atĩ result no ndware bũrũri mũna, could be South Africa, could be France. Rĩu na rĩngĩ no ũkore ya bũrũri ũcio rĩ, nao matwaraga kũndũ kũngĩ, tondũ nao experts nĩ ĩbataraga ũgĩ mũnene mũno. Koguo andũ acio no maigirwo ciĩtagwo central labs. Ĩĩ. Okay. Yes. Ngatho cia mwanya, Dr. Gachau, na nginyagia hau ũguo ndiĩ kana mũthikĩria nĩ ngwĩraga 22989 namba itũ gatwandĩkĩra nĩ ũnjĩraga kĩrĩa ũrenda gũthoma. Ta rĩu ndanaigua kĩna ndũra ũhoro wĩgiĩ neurologist, neurosurgeon, na ũhoro ta ũyũ tũrarĩrĩria wa ũhoro wĩgiĩ laboratory. Gũkĩrĩ ũguo, ĩtĩkĩra nĩgetha tũgathiĩ na mbere gũthomithia. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũririkane, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? DJ Eh. Mark George in the mix. Kũrĩa kaya wendo waku ũtakoragwo ngarama, ona 10 thire ndarĩa mĩaka ĩna ti mĩhũthũ, ũnjĩragwo wau wau gacuĩrĩ nĩ kega wau kamekapu topu no china kũng'ana mũrĩ nao kamekapu topu no china kũng'ana mũrĩ nao wetuire ambiuransi kira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utagongewo sijue na ciana itigakuhane utagongewo sijue na ciana itigakuhane. Tũgĩũka kũmenyana nĩ niĩ ndahingagia mothe na nĩkĩo nyendire nĩ kuona hana iyo hĩu ndaingĩra gĩtureke kiuga kũhe mamuraka githĩ gũtirĩ ũndũ hana gumbuthĩ wa makara githĩ gũtirĩ ũndũ hana gumbuthĩ wa makara wetuire ambiuransi kira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utagongewo sijue na ciana itigakuhane utagongewo sijue na ciana itigakuhane. Reina wa Leo sasa kiumo. Taimande aria ngoro ĩtanatu Andũ nĩraima mwĩrĩ wakwa ũgĩakana Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Ciro ĩ ĩ Ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Na kĩũria Shiro na ndũkarege ona twacemania nĩ ũkahe kahagi na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete. Flex Communication Githiria Duhe thimũ ndĩmũhũrĩre. Wenda waku anatũma eniete niĩ akĩenda gũka ngamwĩra ndirĩ ikuhĩ tũgacemania nake tũgĩthiĩ thoko na ngaconoka mũno abuĩria ngainama Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩngwendete. Wajeni nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Igane mahoro mone ice ikirara ciande wakana niwe wajanũrire akĩnjĩra mahoro wanjĩrĩ kaũkarĩ gakwa waikarorina manago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa njĩni ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Mũthoni nyarari ndonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie ngithiĩ ũthaka nĩ magambo ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. DJ McGeorge in the mix. Jamba ya wĩra. Atoyaga arĩte rwanake atatũ arĩharĩria nĩ wakana akĩrĩa cia Benja Saimo wa Tuas ona Mũcai na cia Mbũga na gĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa mami ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Karĩa gakũrũ kanjũra Ngakũririkana. Crazy Fidel, rathimwo. Ndĩrĩte nginya magathira kĩongo, ona ngona ta ndathũkire handũ. No ndamenyerera thikũ na irathiĩ, ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra, ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra. Ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memory cia ruo nĩcio ndigĩire. Nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Nĩtwendanire nawe na ngiuga nĩngũgweterera ũrĩkie kothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania. Nĩwarĩkirie kothi mũnyendi na ũkĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wanjĩra ndĩna rũgũrũ kĩndũ wakwa kana nĩ itherero na ũkamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogotana tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane wĩhĩkahĩke. Rũgamia ihoto ciaku mũnyendi uge nĩ nginya rĩ no ririkane atĩ niĩ ti niĩ gatutura karĩa gatukĩirwo. Tũraga ngwetereire mũnyendi ndĩna wendo mũingĩ tene nĩ tene gĩtũmi ũtukũ kĩndũ wakwa ndũtumagwo Kenya no kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogotana tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Yeah. Thekathekagia ndari ciene nĩ ũndũ kĩ ũkĩmainagĩra maitho ko tarĩ thoni ndũyũ ũtarutaga maitho ĩkoma we ndũngĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie ũtarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerea maĩ na mũtu. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ũcio nĩ bwana ũgwĩtwo DJ Mark George Msapiri in the mix. Rĩu arakinyia ndagĩka 28 thutha wa thinacara cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ na wena nderwo ngũgeithie mũno. Ĩĩ nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ gwĩtagwo wega ta wega. Oh yes. Felix Kiarie. Nimesalimika. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri wa macembe. Ĩĩ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sharon Mutoto of Mama. Ah, she's singing well. She's doing very well. Very well. Nĩ atuĩkĩte gwĩtwo Embu Lesi. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na kairĩtu kangĩ karatũrĩte kũrĩa gwĩtagwo Edinburgh College. Getagwo Rosemary Kinyua. Oh, yes. Kanjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ndageithĩka mũno mũno. Kongerera kanjĩra gakĩrĩ o matũra-inĩ no karetha. No karahang'a. No karahang'a. Ndwĩ he umri ũkinyaga. Ũguo tu by default ũgaitĩka gwetha indo. Ũkaga kwĩheta hĩndĩ ĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Na nĩ rĩrĩ nĩ nature ĩgũtindĩkagĩrĩria. Ĩgũtwaragĩrĩria gwĩka atĩ kũhang'a. O ũrĩa tũmabata tũraingĩha rĩ ũkona ai na gaka rĩu ndikwĩra mami na ndikwĩra baba. Mũndũ ingĩra. Gaka reke menye ũrĩa ngũhaco. Let me find out. Ndigĩrĩre. Ũrĩa ngũ attend to this matter. Ndakahingia. Ũrĩ o hau rĩ ũgekora nĩ wandĩkirwo wĩra. Ũrĩ o hau rĩ ũgekora harĩ mũndũ ũngĩ rĩu watuĩka ningĩ. Ũrĩa we ũrarĩ responsibility ya mũndũ rĩ harĩ kamũndũ kangĩ nawe rĩu gatuĩka responsibility yaku. Ageithio mũno. Njamba ĩngĩ ĩtagwo Peter Kenyanjui. Peter Kenyanjui. Peter Kenyanjui tũmwĩtaga Pekiwa. Atwarithagia marori. O Peki o Peter Kenyanjui wa Wacira. Tũmwĩtaga Pekiwa. Nĩkĩtagwo Pekiwa. Ndianamenya etagwo waũ. Etagwo Pekiwa. Wacira. Anjĩra ngũgeithie. Kana agĩkwĩra etagwo waũ. Ehe. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kĩongo. Oh, yes. Nderwo ngũgeithie mũno. Ehe. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ. Charles Manjei. Oh, yes. Na Njoroge Trocadero. Asalimika. Kangi Musiria Kombera ngũkethie. Ndaketheka. Na wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Wawerũ wa Umoja. Wa Umoja serious. Ndageithĩka mũno. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ndaciamũkĩra. Araiga kũrĩa Limuru kwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Na tũgeithĩrio bwana ĩrĩa ĩtagwo Yũri. Yũri Yũri wa Mĩtumba. Yũri Yũri wa Mĩtumba. Okay. Acio matikĩrĩ aigithia a kũrĩa Limuru taũni. Kũu Limuru taũni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Francis Mungai. Oh yes. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamũingĩ. Kamũingĩ. Rũdiani tu. Oh, okay, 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 okay. Ĩĩ. Nĩ Kamũingĩ tu Rũdiani. Kamũingĩ kĩrĩa njũĩ gekaga rĩ nĩ atĩ nĩ koyaga ndiri. Kau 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 kau. Aikaraga kau. Ona kau. One ho. Anjĩra gũgeithie kuma ko. Nĩ ndageithĩka. Ageithio nĩ Alan Mũratu akoragwo kũrĩa Kĩhunguro. Ehe. Ageithio nĩ Jessica Wairimu akoragwo Thĩka. Ehe. Ageithio nĩ Promise Peter Promise Peter Wangari. Ehe. Anjĩra ngũgeithio ũcio akoragwo Kangari. Ĩĩ. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Jemithi. Nĩ ndageithĩka mũno Mũturi. Akoragwo Kĩrĩma. Kĩrĩma. Nĩ nĩ kĩrĩma gĩa ha? Kĩa harĩa Timboroa. Ĩĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Timboroa. Kwĩ heho mũno. One hũ. Anjĩra ngũgeithie. Na nĩtũrĩthiĩ kĩrũndi tiripu rĩmwe ũguo na kũu Tũkwenda tũthiĩ Timboroa icio na ndimenyaga nĩ atĩa. Tuoe gakogoyo haha. Kware ĩ tiguo. Kwa tũthiĩ na ngogoyo ka nduthi. Hĩ reke tũthiĩ na gakogoyo. Ndwĩ nako noguo Tũkoha handũ gakũnyua. thĩiniĩ. Nako noguo gakũnyua. Ndwĩ na ithuĩ. Kĩrĩa gakũnyua rĩ na ithuĩ tũgakoma gakogoyo thĩiniĩ. Oh, by the Koguo way. na ithuĩ tũconvert kĩrĩa tũngĩahũthĩra ha gũkoma. By the way. Githĩ tiguo. Hau nĩ hega. Arabu nĩwona gakogoyo nĩtũkũhota gũkua kamũkimo. Tũgũkua nginya gakĩrĩa Kagasi. Ĩni nyina irimũ rĩ aturugĩre ngima. Tũkĩringa harĩa Naivasha rĩ tũgũre nderu ici. Ĩĩ. Naivasha nĩ hategwo tũteru. Ĩni tũteru twega mũno tũkorwo hau tũraihu. Tũcurĩtio saidi Nyina mira-inĩ. irimũ atũrugĩre ngima. Nyina mbũina aruge mũkimo. Tũthiĩ tũkĩoyaga gateru hau. Hau tũhĩtũke. Tũhĩtũke. Na tũkue gapani. Na tũkue gapani. Na tũgute tũnyinyi. Twakinya o harĩa harĩa handaramĩa rĩ hau kĩwagaraganu kĩu gĩkoragwo hau kĩrĩ mĩtĩ ya mĩgonga cuma rĩ twambe twarahe ha Twambe twarahe handũ. tware gacuka twambe tũruge One hũ. rĩu tũrũme kĩndũ hĩndĩ ĩyo nawe rĩ ndũkĩrĩ na kamũrati no kuĩte Hapana. niĩ no anga ngũgĩkũria Nĩ gacagi. Gacagi. Gekĩrwo gacuba-inĩ. Gatigũtuĩka burati. Aca nĩ gũkahinga ge ka airtight. Ona airtight. Kenda gũkuo na thamosi. One. Kega mũno. Gakire ki. Gatingĩnyura. Twamba toguo. Niĩ ngathi ngĩhutagia. Bas. Ĩni. Na niĩ ũtereba rĩu ũndigĩre. Ũtereba ithuĩ ndũgũkĩmenya gũgĩthiĩ. Rĩu tũkĩambate tũthiĩ tũkinye Timboroa. Rĩu tũcoke tũcoke ona gũkũ. Tũcoke o tũke. Ĩni. That is fair. Hakwagĩra mũno. Rĩu rĩ thinacara ina ndagĩka 34. Aha. Ndĩreciria atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ camba. Nĩguo. Tũke tũcoke gwĩ Samueli. Nĩ tũgũthiĩ gwĩ Samueli. Twacoka gwĩ Samueli tũcoke camba. Ehe. Twauma camba tũcoke gwĩ Samueli. One ho. Tũcoke camba. One o rĩngĩ. Samueli. Tũtirihe. Tũtirihe. Ũhoro neneha. Ũhoro wagĩra. Ũhoro wagĩra. One ho. Rĩu rĩ ũndũ ũkũigua ndeto icio ciothe tũgĩciaria rĩ na hĩndĩ ĩyo yothe twatua kũheana ndeto ici tũkiuga ndeto cia camba rĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Oh yes. Ĩgithĩ tiguo? Hau nĩ ma. Nĩ tondũ mũrĩmi Eurochem International Limited nĩ ĩraikara ĩgĩkũririkanagia ũhoro mwega mũno ĩgakwĩra atĩ ũrĩmi maita maingĩ nĩ wonekaga tarĩ biacara njega no ũngĩtuĩka atĩ ndũkũhũthĩra mandini marĩa magĩrĩire gũkinyanĩria ũrĩmi ũcio waya gũtuĩka atĩ ũrĩmi ũcio waku ndũkĩrĩ na baida ona nini ũgũkorwo ũgĩkũnengera nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkwenda gũkũnengera riboti njega cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited arĩa marakũririkania magakwĩra kaingĩ na kaingĩ atĩ mena kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha mena kĩndũ gĩgwĩtwo nutrients cia mũhĩrĩga wa kĩndũ gĩgwĩtwo supplements na toguo wika folia ndawa cia tũtambi ndawa cia mĩrimũ gatagatĩ ga tũmaũndũ twa mũhĩrĩga ũcio ciothe ikĩrĩ cia mĩmera mũrĩmi Biohumax. Biohumax ĩno ĩkoragwo arĩ organic granular fertilizer nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri nĩyo soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri thĩinĩ wa mĩgũnda ya arĩmi othe Kenya. Biohumax ĩnoragia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda ya arĩmi othe gũkũ Kenya to ũguo nĩ ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe wa mbũri wa ngũkũ Kana bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko wa kilo 50 wa bataraitha. Oho Eurochem nĩ makoragwo na calcium magnitrate. Ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra nyanya itikarware blossom end rot, na oho no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra calcium ũndũ ũmwe na magnesium deficiencies. Mũrĩmi, Scavenger na Hitman 2. Mũrĩmi nĩ kũgĩte na kĩgunyũ kĩa ngũnga kĩratuĩkania thĩinĩ wa matũũra na njĩra nene mũno, kĩrathiĩ gĩgĩthũkangagia mbembe makĩria gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo gĩa fall armyworm. Wega mũno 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 nĩ kũhĩtana nakĩo gũkĩnina kaimana thĩinĩ wa mĩgũnda, nĩ tondũ nĩ kĩrehaga hathara nene mũno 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 mũno. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩa fall armyworm to ũguo wika, nĩ wega tũkwĩre atĩ kĩendaga kũhũrwo ndawa mathaa ma rũcinĩ kana mathaa ma hwaĩ-inĩ, no ti rĩrĩa riũa rĩcangararĩte mũno, nĩ tondũ thaa icio na kĩmũtugo gĩtikoragwo gĩkĩrĩa. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩkoragwo kĩhithĩte. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ ũhoro wĩgiĩ Scavenger na Hitman 2 ũngĩhota kũhũra rũcinĩ riũa rĩtanahiũha kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩrurĩte, nĩ ũreka wega makĩria. Icio cierĩ nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ nĩ cia kũhũrana na tũtambi. Scavenger nĩ ndawa njerũ, nayo Hitman 2 tũkoretwo nayo mahinda maigana ũna. Ici cierĩ nĩ insecticides cia kũraga kĩgunyũ kĩa ngũnga gatagatĩ ka igunyũ ingĩ ta irĩkũ kana tũtambi tũngĩ ta tũrĩkũ, Tuta absoluta, diamond back moth, leaf minus, thuraku, noho red spider mites, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thigiriri. Toguo wika, mũrĩmi, Scavenger na Hitman 2 ihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Mũrĩmi, Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ona soya beans ciothe imerete. Mũrĩmi, Mr Bean Plus icinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mboco, wa ndengũ, wa soya beans ona ningĩ wa mĩciri. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩna ta mathangũ matatũ. Mũrĩmi, ona Eurochem no makũrehagĩra ndawa ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ ĩtagwo Onio Clean, na ĩngĩ ya kũrĩmĩra ngano ĩtagwo Surebet Super. Surebet Super ĩrĩmagĩra ngano. Ndawa icio ciothe nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi, na ũngĩaga ũguo nĩ wega ũhũre thimũ kwa Eurochem wĩrĩrwo 100% harĩa ndawa icio ũgũciona itũũra-inĩ rĩa kwanyu. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, 0725 666 856. Nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũtarĩrio harĩa ũkũgomana na ndawa icio itũũra-inĩ rĩa kwanyu. Eurochem International Limited. Ndagĩka 38 thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Atĩrĩ huani, mũthuri ũgwĩtwo Samueli. Samueli ndagĩka-inĩ ĩno nĩ kĩhĩ. Rĩu ndagĩka-inĩ Na ĩyo ti rĩ, kĩhĩ, nĩ kahĩ. Nĩ kahĩ karĩ kahĩ oro kanyinyi na karĩ gũtũmwo. Oneho. Gatũmwo kũrĩ Eri, kamba gwĩtigĩra getigĩra Eri oka agathing'a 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 nginya rĩa mũico gagĩtĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Ngai aranjĩrire nĩ ũkũherithio ũguo ũguo, na nĩ araherithio nĩ ũndũ wa ihĩ ici ciake. Kĩmwe gĩgwĩtwo Hofuni na kĩngĩ gĩgwĩtwo Finehasu, tondũ gũkĩrutwo igongona citiatambũra. Akorwo Ngai akwagĩrĩire gũtigĩrwo guoko rĩ, kũu nĩkuo ciendaga o harĩa hega. Ciathondekete nginya fork. Wona? Hũma. Kĩhũma gĩcakũri kĩrĩ ho we kĩnene. Gathiĩ gatheca gĩkaruta nyama ikĩrĩaga gũkũ rĩu ciahakĩte mathunya. Cinyũrũkagwo nĩ tũmaguta gũkũ. Maguta gũkũ. Nyama ya mwene hinya. Nĩ nyama ya mwene hinya. Anake agana, ehe. Cigacoka airĩtu magĩthambia kũu rĩ, kũu rĩu kũu kũu ũguo rĩu arĩa maratungata kũu rĩ, cigataima mainamĩrĩire cipankagĩra gũkũ thutha ũũ. Ta kĩrĩo ihĩ cia kĩrĩo njaga. Nĩ anake mena maũndũ maingĩ moru. So anyway, they died on the same day marĩ othe. No ona kĩrĩa gĩatũmire Eri akue rĩ, ti ciana ciake. Ngwĩrire nĩ ithandũkũ rĩa maathani hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ rĩoywo rĩatwarwo kũrĩa kwa ngai cia Dagoni. Oneho. So Samuel now grows up. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli marĩ kũruci wendo tũmbara tũigana ũna na nĩ mambĩrĩria gũkua kuo ũguo. Na rĩu Samueli rĩ, ake nĩ akĩneneha, nĩ aneneha, nĩ aneneha. Nĩwe ũgũka gũitĩrĩria Saũlũ maguta. Arĩ we mũthamaki wa mbere wa Isiraeli atarĩ na experience. So Saulu ndatongoririe wega. He cannot be named as one of good kings. Na harĩ ũtongoria wake wothe nĩ arũithirie mbara nyingĩ mũno. Na akĩrũithia mbara rĩ, something funny happened. Samueli o ũyũ wamũitĩrĩria maguta rĩ, nĩrĩo aspotire, nĩrĩo Ngai aspotire mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Nake Daudi maciarĩtwo marĩ o aingĩ. But this ng'ano ici nĩ ithiaga ikohana. Ũkĩenda kũrora mũthamaki ũmwe nginya ũrĩkanie nake rĩ, ũgakora nĩ harĩ ũngĩ mohana. Tondũ Daudi nĩ mohanire mũno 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 na Saulu. Mũno. Tondũ Daudi karĩ o kanini rĩ, nĩ gaitĩrĩirio maguta. Of which Saulu no aikarĩire gĩtĩ. Wanyita? So hena mũthamaki ũngĩ mũitĩrĩrie maguta. Nawe ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nawe ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Si unaona? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathukia situation ĩyo ũkona atĩrĩrĩ, tangĩkũ overthrow. Tangĩkũ overthrow. Something else that was very tragic happened. Hĩndĩ ya Saulu, Isiraeli nĩ mahũrwo nĩ mahũrwo nĩ mahũrwo nĩ Afilisti. Macoka moka na kĩmũndũ kĩrĩ ho gĩgwĩtwo Goliathũ. Kĩambĩrĩria kũhotereria Isiraeli mũno. Saulu ndamenyete ũrĩa angĩhandle situation ĩyo. Then Daudi rĩ gaitĩrĩirio o maguta o ũguo rĩ, gagĩũka gakĩũraga ũ Goliathũ. Atimia acio maumũrũrũka. Nĩ ũrĩa atimia mainagĩra mũteti. Ti hĩndĩ mambia. Ĩĩ ona hĩndĩ ĩyo no mainagĩra ateti. Tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. Hena karũmbo tu ka wana karainwo. Tũgokĩra tene. Mũthenya ũcio tũtigakoma. Tũtiga nĩ mũgakama. Ĩ kau karathiĩ atĩrĩrĩ. Nĩ mũgakama tũtigakama. Tũtigakama Ruto agĩũka gakangarĩ. Ĩ nĩ mũkahũrwo tũtikahũrwo. Aiyo. Nĩ mũkarugĩra ciana tũtikaruga. Ĩ tũtikaruga Ruto agĩũka gakangarĩ. Atimia ti hĩndĩ mambia. Ĩ ona hĩndĩ ĩyo no mainagĩra mũteti. No igua nĩ mbara. Nĩ mbara yuma na gũkũ. Ĩkũrũagwo. Acio atimia mambũrũrũka. Mauma. Maigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũrĩte arumĩte Ngai wa Isiraeli na akarumaga mũthamaki rĩ, oragwo nĩ kahĩĩ karĩa, nĩ muona kahĩĩ karĩa karĩa gatarĩ na nguo cia mbara, akĩrĩ gũkamũraga na nĩ koragĩte kandeo na nguo nene. Kandamani mathuri. Yuma Ngai nĩ yũragĩte andũ aigana kandeo. Ikĩheanwo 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 ikĩheanwo, rĩu rwĩmbo rwaigĩrĩrwo igũrũ. Nĩ atimia mainire atĩa? Saulu nĩ mũthamaki. Nĩ oragĩte thũ 1,000 no kahĩĩ gaka koraga mamirioni. Atĩ Saulu nĩ oragĩte magana ma thũ, no Daudi nĩ oragĩte 10,000. That was very wrong. That the king was rattled. Yes. Yes. Akĩigua nĩ mwandonya rĩrĩ ũhuriku-inĩ. Mũtirauga ndĩ mũru. Acha. Nĩ mũrandaria. Nĩ mwega nĩ mũrandaria. Atĩ njũragĩte igana. Which was true. Which was true. Nĩ aremetwo nĩ ũrĩa akũraga ũ Goliathũ. No rĩu Daudi nĩ goka. Na warora ka history-inĩ rĩ, kamũndũ gaka kena ũtongoria thĩinĩ wako. Gacoke gaitĩrĩrio maguta. Gacoke nĩ koĩ kũina. Karĩ kaini wega mũno. Mũno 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 mũno. Na Saulu nĩ agũrũkaga. Rĩu rĩ, ngoma cia Saulu ciarahũka rĩ, mũndũ ũrĩa wetagwo oke acinĩre rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Agoka kũinagĩra gwa Saulu. Na Saũlũ nĩ akinyire handũ rĩu arĩ o mũthamaki. Koguo ti kahũni kena kũu kũndũ kũhitharu mũno, no gokaga o hakuhĩ na ũthamaki. Gokaga o hakuhĩ na ũthamaki tondũ rĩrĩ, ona mũthenya ũyũ karathiĩ kũrũa rĩ, gagĩũka kagerera kũu na kamwĩra gathiĩ kũrora ũrĩa mbara ĩrarũ, kauga nĩ gakwenda kũrũa onako kena ũcamba, gakĩamba gagĩkĩrwo nguo cia jeshi, gakĩremwo nĩ gũkinyũkia nĩ nguo ici cia cuma, nĩ kũritũhĩrwo, gakĩremwo, gakiuga ona hĩndĩ ĩyo nginya banga nĩ kareyoera igũrũ, gatakĩrĩ nginya itharaita kangĩhota kũhũthĩra. So rĩu ko gathire na kagũtha gako na kahiga, gagĩgĩthiĩ gagĩkĩũra. So mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, nĩonire ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ thireti, so akĩbanga ũrĩa kũmũraga, especially tondũ nginya nĩ mũitĩrĩrie maguta, nginya nĩ mũitĩrĩrie maguta. Mũndũ ũyũ akĩrĩithia na kũu rũru nĩ aroragĩte mũrũthi, nĩ koragĩte mũrũthi ka Daudi karĩ karĩ kahĩĩ, gakahũra katabo gakoraga na gakagiria mũrũthi ũrĩe mbũri ciao ini, gagacoka rĩu hakarĩ gũitĩrĩrio maguta, na tondũ karaitĩrĩrio maguta rĩ, trajectory ciothe irakonania karorete na kũrĩa ũnene ũrĩ, karorete ũnene-inĩ, which is not something ateti mendete mũno. Ateti matiendete A majority of course no kũrĩ, but they are few, they are very few. Kwanja angĩkorwo ara ona mũteti ũrĩa ũreraga mũteti ũngĩ rĩ, atakĩreraga mũteti wa territory yake, hapana, they don't. Oyaga Moi nĩgetha arere Uhuru rĩ, Uhuru was not a threat to Moi, arũgamaga na gũkũ Gatũndũ na agũthiĩ minister wa local government, but that is the president, so nĩ akũhota kũmũrera. We ũrĩa ciakwa arũgamaga Baringo kũu, Moi arũgamaga atĩ nĩguo angĩamwambararirie, it wouldn't have happened. So the mistake ndĩarĩ Saũlũ gũkorwo atĩ nĩ aracangarara, nĩ gũcangarara o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũthamaki rĩ, no kĩaroneka tarĩ cangarara akinyire. So Saũlũ nĩonaga thireti ha, nĩonaga thireti hau. Then kahĩ gaka rĩ, nĩ karainĩrwo, nĩ kambia kũgĩa ngumo, tũndũ twako tuothe nĩ successful. Na mũthamaki ũyũ nake ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, o mũndũ ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta rĩ, nowe waitĩrĩirie kahũni gaka maguta, na nĩwaigua nake ithe rĩu ithe wa Daudi etio ciana ciake harĩ mwana ũmwe kũratuĩka nĩ kĩrĩa rĩ, nĩ mũthamaki rĩ, arehire hihi ici ingĩ ciothe ciarĩ nene, akĩũrio hatirĩ ũngĩ, akiuga ĩhĩ, ciana ciakwa nĩ ciathira, no nĩ hakĩrĩ kamwe, arĩ kahĩĩ kamwe gũtarĩ ũndũ kangĩĩkĩra gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ ona karĩ o kagũta, ona nĩko gathire rũru na waya angĩ tondũ makĩrĩ na hinya makĩrutage mawĩra kũ ona ũyũ agĩitĩrĩria maguta ta nĩ gakĩrehwo tũkĩone we goka kata kĩrĩko mwaki wako wakanire, rĩu nĩkĩo gagĩitĩrĩirio kĩ maguta. So Saũlũ nĩ abangire ũrĩa akũraga mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Rũgama nũngiĩceni nĩ tondũ nĩ twenda kwamba gũgũcokia kũrĩa kwa Eurochem International Limited, kuo tũragũcokia nĩ ũndũ wa ũhoro mũnene kũrĩ wa ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩrĩu wendaga mũndũ ũrakorwo ebangĩte wega, ndũgatuĩke atĩ no kũrĩma ũrarĩma oro ũguo no mĩbango mĩgomanu ndũrĩ. Eurochem International Limited nĩ maragũnyita ũgeni, nĩ marakũnyita ũgeni nĩguo makorwo magĩgũthomithia ndeto nyingĩ cihutainie na wĩigĩrĩrĩki ona ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũrĩmi. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, clean sheet na weedless cio cierĩ nĩ non-selective herbicides, nĩ cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. We mũrĩmi nĩwe wagĩrĩirwo ũcagũre kana ũkwenda kũhũthĩra clean sheet kana ũkwenda kũhũthĩra weedless hĩndĩ ĩrĩa ũkũnina ria mũgũnda kana gĩtira gwaku. Ici cierĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũhoro wa non-selective tũrauga atĩ itheragia mũgũnda itegũcagũra. Clean sheet na weedless cicinaga ria rĩothe thĩinĩ wa mũgũnda. Nitroquin 40 ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ folia, folia ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40. Nitroquin 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgakorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini. Oho Eurochem nĩ marĩ Borozinc na Flower Girl, iria cio cierĩ nĩ flowering hormones, ici iteithagia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl kũgitĩra nginya flowers abortion. Oho Eurochem nĩ marĩ Professor K. Professor K ĩno ĩkoragwo ĩ finisher folia ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ 5. Professor K nĩ yongagĩrĩra ũritũ, ĩkongerera mũcamo, na ningĩ to ũguo wika, nĩ ĩteithagĩrĩria maciaro ma mĩmera yothe. Professor K ningĩ no ĩteithagia matunda makeruha me hamwe, ĩtagwo uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hot Cake Folia cio cierĩ nĩ folia fertilizers. Roots Doctor nĩ folia ĩna rooting hormones ciĩtagwo Auxin na iria ingĩ ciĩtagwo cytokinin. Cio cierĩ nĩ iteithagia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots cia mĩmera. Hot cake folia nayo ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ. Nĩ yongereirwo nginya NPK, ĩgacoka ĩkongererwo trace elements gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ, ĩgateithia kũhe mĩri hinya. Toguo wika nĩ yongagĩrĩra thuna na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na Hot Cake Folia nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, ĩkarura wega hĩndĩ ciothe, kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Roots Doctor na Hot Cake Folia nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Ithimagwo mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ andũ makenete mũno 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 mũno, magĩkũhe motungata maingĩ gatagatĩ ka Mwari Extension Services, na ũkũmahũrĩra kũhĩtũkĩra 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Weka ũguo ũgũkorwo ũnyitanĩte na njĩra ya mwanya ma na ataaramu a kuma kũrĩa gwĩtagwo Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ gũcambicũra mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. IEBC kũrutwo mahĩtia nĩ gwĩkururia harĩ gũkinyia gũkinyĩra mũingĩ. Rĩrĩ wandĩkithia wa aikia a kura matũũra-inĩ ũkirie gũtirihwo. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka ũrĩa kwambatĩra gwa thogora wa maguta kũhutĩtie rũhonge rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekũinoro hwainĩ thaa 1 mothe. Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101, ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inooro FM, ngĩhoka nĩ watindie wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki, na tũgĩthiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda tũtonye kũrĩa thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ngari ĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua inegene rĩkirĩire kũu thĩinĩ, na rĩroimana na gũkorwo atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararehe ngari kuma na nja nĩ makoretwo makiuga mathogora ma kũrehe nĩ mathiĩte mahaicĩte mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma andũ aingĩ maremwo nĩ gũkorwo makĩgũra ngari ici njerũ, kana nĩ tũrĩa tũnini kana nĩ iria nene, ciothe mathogora mathiĩte o makĩongererekaga. Mathabu mau ũrĩa makoretwo magĩkwo nĩmo maratetio na njĩra nene mũno makĩria. Ona okorwo hau tiho tũkwenda gũkorwo tũgĩtonya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda gũkorwo tũkĩrora harĩa tũtindĩkĩrĩirio nginya tũgakinyio nĩ ũhoro ũcio. Harakinya handũ ha kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ngari njerũ tũkũgũra nja tũrehe kana tũgũikara na ngari ngũrũ? Na thĩinĩ wa kĩũria gĩkĩ rĩ, nũ ũgũtigwo arĩ mũhotani? Kũringana na watho ũrĩa wĩho kahinda-inĩ gaka, ngari ĩkĩna mĩaka 8 gũcoka na thĩ, ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩtĩkĩrĩka kũringana na Kenya Bureau of Standards, na ngari ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtie mĩaka ĩyo 8, ĩyo ndĩngĩkorwo ĩgĩtĩkĩrio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga mwaka-inĩ wa 2026 ngari iria ibataire gũkorwo ikĩingĩra nĩ ngari iria ciekirwo registration rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2019, na nĩ ũndũ wa ũguo no nginyanagia ikorwo ikĩhĩtũka mageranio marĩa mothe makoragwo makĩigĩirwo, atĩ mbere ya ĩkoretwo ĩgĩtũmwo ĩkwo inspection nĩgetha yoneke kana nĩ ĩkinyanĩire ikĩro, no nginya ĩkorwo na certificate of roadworthiness na ĩcoke ĩkorwo ĩkĩrorwo kũrĩa mwena wa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha gũtigĩrĩra nĩ njega ĩngĩtuĩka ndĩnakinyanĩra ikĩro ngari ĩyo nĩ kũregwo na ĩgacoka ĩgatigĩrwo hathara ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa ũkũmĩgĩrĩte nja ya bũrũri nĩwe twĩtaga importer. Nĩ kĩratũma hihi ũndũ ũyũ ũiguĩke wĩna goro mũno mũno ũkĩringithanio na maũndũ marĩa mangĩ makoretwo marĩ kuo. Gwĩtia ngari nja rĩu kahinda-inĩ gaka bũrũri-inĩ wa Kenya ti thogora mũhũthũ mũno, na andũ aingĩ nĩ marakorwo magĩtetia kĩndũ gĩgwĩtwo duty kana magoti marĩa makoragwo makĩrĩhwo, makiuga atĩ nĩ ta kũherithia maraherithia mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara ya wendia wa ngari. Magathiĩ makaiga atĩ ũngĩrora ũrĩa magoti meiganĩrĩire, ngari ĩyo nĩ ĩrekĩrĩrwo import duty ya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, excise duty ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, na VAT ya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Ũgacoka ũkongerera magoti mangĩ manini ta IDF na Railway Development Levy, ciothe ciataranĩrio iria icoka igekĩrwo thĩinĩ wa CIF value, nĩyo ĩtagwo cost, insurance and freight. Magoti maya makoneka nĩ kwĩiganĩra meiganĩrĩra. Na njĩra nguhĩ, ngari ĩkũgũrĩtwo mirioni 1 na kũrĩa nja ĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrendio gatagatĩ-inĩ ka 1,800,000 nginya 2,200,000, ũndũ ũrĩa ũratũma andũ arĩa maragũra ngari, na mũno makĩria mũndũ ũragũra rita rĩake rĩa mbere, atuĩke nĩ igua nĩ ikio nja thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo ya kũgũra ngari na kwĩtĩria nja. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ angĩkorwo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhingia macio, no ũkĩgũrire ngari iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ngari ngũrũ, ngari ũkũhota gũkorwo ũkĩ maintain. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga haha hatirĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩrĩhwo, ngari ĩno nĩ ũmĩũĩ, koguo nĩ ũramenya harĩa ĩkoragwo ĩkĩhutio yathũka, na ngari ĩno nĩ ũrathiĩ ũkamenya atĩ spare parts nĩ ikuoneka tondũ model imwe ti cia rĩu, nĩ ngũrũ. Na rĩu ningĩ ũgakĩmenya atĩ thogora waku o haha kĩanjĩrĩria-inĩ ndũngĩkorwo ũrĩ igũrũ, ona korwo ngari ĩyo o ũrĩa ĩthiĩte ĩkũrĩte nĩ ĩgĩa na maintenance ya igũrũ mũno, ĩgakorwo mũhũthĩrĩre wayo wa maguta no ũrathiĩ ũgĩcenjagia, na ĩgakorwo ĩkĩgĩa ĩkĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩgĩka mĩtino na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ĩkĩgĩte na tear and wear, na ĩgacoka ĩgakorwo atĩ matukũ megũka ndũngĩhota kũmenya ũhoro wa ngari ngũrũ ũgatindĩkĩrĩrio nginya ha. Ta rĩu ũguo nĩ tũramenya wega mũno nĩ iratuĩkire no nginyanagia ikorwo igĩkwo inspection ngari ciothe ikĩrĩtie mĩaka 4. Ũguo nĩ kuga ngari ĩyo ĩna ĩ personal no ĩrĩthiaga ĩkĩgĩaga na ngarama ingĩ nyingaingĩ, na andũ arĩa marakorwo makĩgathĩrĩria rĩ, marakorwo makiuga mareka guo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyihanyihia mĩtino. Ũguo nĩguo kũrĩ hihi ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara rĩ, nũ ũkũgunĩka? Ta nĩ twĩcirie ũhoro wa ũrĩa ũhoro wĩgiĩ wendia wa ngari ũgũkorwo ũgĩcenjia, tondũ andũ arĩa marakĩrehe ngari nĩ kuga nĩ mekũnyihanyihia wendia wao, nĩ megũkorwo na compliance cost cia igũrũ mũno, koguo no ngarama ĩyo ĩgũthiĩ ĩkĩnengagĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũragũra, na no kũrathiĩ na mbere gũkĩmenyekaga no ngari ici no irĩregerwo kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri Mombatha kũringana na mawatho marĩa maigĩtwo. Nakuo gũkũ thũgũrĩ-inĩ ĩrĩa ĩkuo, ngari iria ciĩkuo igathiĩ ona mbere na kuongerera mathogora ona ngorwo no kwendia ĩtendetio, nacio iria ingĩ igakorwo igĩgĩikara irĩ na value kwa ihinda rĩnene nene. Kũrĩa kwa makanika ũgatanywo nakuo nĩ gũkorwo na biacara njega, tondũ ngari o ũrĩa ĩkĩrĩ ngũrũ noguo ĩrĩbatara gũikara ĩgĩcenjagio tũindo, koguo nakuo kũu biacara ĩgatanywo nĩ gũkorwo ĩrĩ njega. Akenya magĩciria gũga handũ ha kũgũra njerũ kaba gũikara ũkĩmaintainaga ngari ngũrũ. Nao arĩa makoragwo magĩkombithania mbeca magakorwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ kũheana ngombo cia kũgũra ngari rĩu nĩ igũkorwo ikĩnyihanyiha. Makambuni marĩa mothe makoretwo magĩcaria ũtungata wa ngombo thĩinĩ wa bengi megũkorwo makĩhehera, tondũ nĩ maraga gũkorwo magĩtia ngari nyingĩ na njĩra nene, na hihi andũ aingĩ makorwo makĩopt gũthiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ gũkomborithia kana leasing, ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩ na ũguni. Gĩa na mũthenya mwega kana hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na no tũracenia thũgũrĩ. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩu twĩna ndagĩka 4 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ wĩtagwo atĩrĩrĩ Mr. Muthaka. Ndageithĩka mũno Mr. Mr. Muthaka rĩ, nĩ mwarimũ mũrata wakwa. Mũtumia wake etagwo Mrs. Muthaka, akoragwo thibitarĩ wĩtagwo Tigoni level 4. Manjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ wageithĩka? Nĩ ndageithĩka. Rĩu ũrĩ na arimũ atatũ makĩria arata aku. Ĩ, arimũ ndĩna rũhĩri. Ĩ, arimũ ndĩna aingĩ. Nĩ ũndaraga hau? We. Ndũrarĩ kaũndũ nyonaga ũhũthĩtie. We, ndigũtaraga ha arimũ, no nĩ ngũtaraga gatagatĩ ka arata aku ega. Wona we ko ndapostirwo, ko ndaumire college ngĩpostwo cukuru ĩyo yanyu yarĩ kĩrĩa ĩrĩ rĩtwa ta rĩa kĩrĩa ta rĩa miti shamba ingĩakũnogorete ibũkũ we ana hiyo nyama ya serikali. Ũru nĩ ũkorwo nĩ wahũraga abu tũngĩatuĩke show rĩu nawe nawe. Ingĩkũririkanagia andũ situation tũthiĩ shamba. Thiĩ shamba. Nĩ tondũ kambuni ya Eurochem nĩ ĩrakũhe ũhoro wa Urethane, Autogear na Blight Gun. Icio ciothe ndawa ithatũ nĩ fungicides. Icio nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ nĩ cia kũhonia kana kũgitĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitagwo nĩ mĩmera. Urethane, Autogear na Blight Gun ikoragwo ikĩgitĩra na ikahonia mĩrimũ ta mbaa, early na late blight, downy mildew, gĩkware, kĩmũhu, gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Ndawa ĩno ĩgwĩtwo Urethane, Autogear na Blight Gun ihũthĩkaga mĩmera-inĩ ta nyanya, waru, melons, avocado na itũngũrũ. Eurochem no marĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Rust Blast. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ya mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ona nginya gĩkware. Mũrĩmi hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons, ũndũ ũmwe na nyanya. Mũrĩmi, water bank. Water bank ĩkoragwo ĩrĩ water absorber kana water retainer, nĩ ĩtagwo nĩ andũ bengi ya maĩ. Ĩno ĩnyitagĩrĩra wĩigũ kana mborera ona kana bataraitha tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura nene, nĩguo itikae kũraihĩrĩria mũno harĩa mĩri ya mĩmera ĩrakinya. Gwacoka gwathira mbura ĩcoka ĩkarekereria wĩigũ ũcio, ũkahota gũtuĩkania wega thĩiniĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Mũrĩmi, Genomite na Matrina PE, icio cierĩ nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ. Genomite na Matrina PE ciũragaga Persian mite thĩinĩ wa avocado. Genomite na Matrina PE nĩ icokaga ikanina kaimana kĩndũ gĩgwĩtwo fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, white flies, caterpillars ona ndinoho thĩinĩ wa mĩmera. Hũra thimũ kwa Eurochem 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Waranĩrie na ataramu kuma kwa Eurochem International Limited. Fuana, nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ? Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. Oneho. No gũcokia ngatho mũno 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 kũrĩ mũthikĩrĩria. Asante sana kuma o rĩrĩa tũgĩũkire twaikarania, ndũrĩ ũratũtiganĩria. Ngai akũrathime mũno, atũkinyanĩria. Nĩ tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ. Tũrainũka kũ? Hei, reke tũinũke kũrĩ atumia aitũ, huani. Ndũrĩ na ũndũ ũkwenda? Hapana. Arĩa twethurĩire. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio tũkũmenyithio nĩ ithe wa mũirũ. Bye bye. Mugi nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari kũmũrĩkwo nĩ gũcambicũra mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. IEBC kũrutwo mahĩtia nĩ gwĩkururia harĩ gũkinyĩra mũingĩ rĩrĩ wĩyandĩkithia matũũra-inĩ ũkirie gũtirihwo. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ũrĩa kũhaica gwa thogora wa maguta kũhutĩtie ũrĩmi bũrũri-inĩ. Just make a policy statement that we are no longer talking about free education, we are talking about Members. Subsidized education. Let the parents carry the burden. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea. Really ni miaka 40 ya utumishi wa umma kwa kujitolea na sio kwa kuaibia wananchi wa Kenya. Nimechunga heshima ya nchi. Mi naomba Mr. President, nilikuomba mara mingi utuite State House, utuongeleshe, usikie, uvae hiyo kiatu usikie vile imetufinya. Kutafuta mtoto wako ni kitu si rahisi. Tunaomba Mr. President, yale mambo yanaendelea Kenya hii sisi hayatufurahishi. Maguta maya nĩ mahutĩtie ũrĩmi na njĩra nene mũno tondũ matinga matironeka nĩ tondũ onao matirĩ na maguta. Nĩ mathaa mangĩ mega ma hwaĩ-inĩ, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Ĩ hihi nĩ kũrĩ gĩthomo gĩa tũhũ gũkũ bũrũri-inĩ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩrĩa ambunge marenda macokerio thutha wa kũhithũka thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma kĩgĩna gĩa kũigana kũrũgamĩrĩra mathomo ma mathukuru ma mũthingi gwata ma secondary. Na riboti ya mũthũrimi wa mathabu yonanĩtie mathukuru ma mũingĩ matiamũkĩrire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 117 cia kũrũgamĩrĩra arutwo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2020 na mwaka wa 2024. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria na riboti ĩyo. Hamwe na ciringi birioni 117 kwaga gũtũmwo mathukuru-inĩ maya. Riboti ĩno ĩhithũrĩtie harĩ na ihĩtia rĩa ciringi birioni 71 mathukuru-inĩ ma thekondarĩ, ciringi birioni 31.9 mathukuru-inĩ ma mũthingi, ciringi birioni 14 mathukuru-inĩ ma senior secondary na ciringi birioni 67 harĩ mathukuru ma mwanya. Because it's like we are living a lie. What it's evident from data that we are preaching wine but we are drinking water. We need to be very honest to the people of Kenya that we have a deficit of 7,000. Thĩinĩ wa ihinda rĩu namba ya arutwo arĩa magĩrĩire kũgunĩka yambatĩrĩte kuma arutwo 724 na 959 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2020 2021, arutwo 780 na 861 makĩaga kũgunĩka gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa kĩgĩna wa 2021 2022, gũkũ angĩ 794 131 makĩaga kũgunĩka mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023, na wangĩ mirioni 1.1 makĩaga kũgunĩka mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024, kuonania atĩ arutwo mirioni 3.4 mĩaka-inĩ ĩyo nĩo magĩte kũrũgamĩrĩrwo gĩthomo-inĩ kĩao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa mũthingi Professor Julius Bitok akĩra kamĩtĩ ya bunge kwĩna ũnyihu makĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndereti hiyo bunge-inĩ. The PS to make a policy pronouncement. Not that we cannot meet the amount that you required. Just make a policy statement that we are no longer talking about free education, we are talking about subsidized education. Let the parents carry the burden. Extra burden. Bitok agĩtetera ministry ya gĩthomo na njĩra ya kuorota bunge na rĩu gĩtĩ nĩo magire gũbangĩra ministry ya gĩthomo kĩgĩna kĩiganĩru. We have always requested adequate amount of money, but when the final budget is approved, we realize that there are shortfalls because of fiscal space and budgetary constraints. Augite mwaka ukite wa kĩgĩna maũndũ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maya kwĩhĩrĩra ona makĩria kũrũmĩrĩra ũkunderu mũnene wa bajeti rũhonge-inĩ rũrũ. This year I requested for 245 billion, but what has been allocated in this current budget is 134 billion. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ Bitok anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta igai rĩa tamu ya kerĩ na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kwanjia Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. It is going to be within the same policy. The policy has not changed. 15,000. It is going to be 15,000 for junior, it's going to be 22,000 for secondary, and it's going to be 1,400 for primary and 20 for primary. Yes. Arĩ na mũciĩ wa Tugino Tana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mwahu wa mũng'ethanĩro rĩu ũrendekithia tarĩki 25 wetandatũ gũkorwo ũrĩ mũthĩ wa kĩririkano kĩa njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, makiuga nĩ magakinyanĩrio ũũ wona momba thirikari. O nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia a kura nĩguo makahota kũhũrana na wathani mũru. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte mwahu wa thirikari nĩ wĩharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na mũng'ethanĩro irebe-inĩ. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie icera rĩa thikũ igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kitui na kũrĩa rĩu mendekithĩtie tarĩki 25 mweri wa ĩtandatũ oro mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte wona moya thirikari mwaka ũkĩte nĩ magatigĩrĩra mũthenya ũcio nĩ wandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Ningĩ nĩ macokete makauga nĩ magakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mwaka ũyũ ya kũririkana mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ moragirwo tarĩki 25 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2024. The mother of all demonstrations will be on the 25th of June. Kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wawawe. Tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday. Nĩ ndereti inyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩthiĩ na mbere kũũria mũingĩ gũgakorwo ũkĩmũruta President William Ruto kuma wabici-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte mweri wa ĩnana. Gachagua ningĩ nĩacokete agokĩrĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũndũ wa kũmũrutĩra mũkana wa kũharĩrĩria mũcemanio wa kĩũteti thĩinĩ wa kaunti ya Garissa. Wewe kama ni mwanaume uzuie Rigiji kuingia Garissa, na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Pali maneno imefika. Hii Kasongo ni mtu ya kuangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nona ukirora ũguo arĩ mwena wa kaunti ya Baringo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩaugĩte mwaho wa thirikari ndũgũkorwo ũgĩte mahinda na gũcokanĩria na mwaho wa mũng'ethanĩro. Sisi hatutachukua muda wetu kujibizana. Dawa ya siasa sio kelele, ni kura inapigwa, wataona siku mrefu next year. Kindiki akĩũria Kalonzo kuonania wĩra ũrĩa arutire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa president. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea. Really ni miaka 40 ya utumishi wa umma kwa kujitolea na sio kwa kuaibia wananchi wa Kenya. Nimechunga heshima ya nchi. Nake Gachagua akĩnyũrũria Kindiki na ũrĩa aragia. Tumbo naanza kuguruma. Ni fire si fire, ni soprano si soprano. Hivyo sisi kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio cia ũteti nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo ĩtabanie mũtaratara wa kũrĩha bamĩrĩ cia arĩa matũngirio mĩnyamarĩko na njĩra ya waragania. Rĩtana rĩrĩ rĩikirio nĩ amwe arĩa endwa ao matũngirio ikuũ na wonje hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2024. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Bamĩrĩ cia arĩa makuire orana kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z marĩ hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ magomanire mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi marĩ na muoroto wa gũcirĩra mwerekera wa mendekithia ma marĩhi ma hathara na marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ KNHCR magĩkinyĩrĩria kĩhoto gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩagĩrwo kĩene. Afadhali wale basi waliona wao wakazika wako na kaburi, sisi hatujaiona. Sisi tutaitwa wana Mr. President. Makĩitũrũra ironda iria irĩ ngoro-inĩ ciao, bamĩrĩ ici igĩtarĩria mĩtandiũko ĩrĩa makoretwo matũnganĩte nayo kuma kũrwo nĩ endwa ao, magĩkinyĩrĩria bata wa mũtaratara wa gũkinyanĩria marĩhi macio ũkinyanĩrio na njĩra ĩgwete. The reparation process must not be rushed. The Kenya National Commission of Human Rights must extend the current 90-day timeline and add at least 90 more days to exercise. Clearly outline each stage of the process. Kama uko sure ya kwamba umechange na unataka kutucompensate, tucompensate, lakini pia hizo matendo maovu yenye tulikuwa tunaona pia ziishe. Mendekithĩtie tarĩki 25 mweri wa gatandatũ oro mwaka ũtuo thigũkũ ya kĩbũrũri mũthĩ wa kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, oroho makĩendekithia thirikari ĩthondeke keheri ga kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ acio. Lakini ningeomba President Ruto uharakisha maneno yetu. June 25th must be officially gazetted as a public holiday to commemorate Gen Z martyrs. The government must establish a national monument in honor of all those killed, injured and victimized during the protests. Bamĩrĩ ici igĩthingata mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na thirikari yake gũthikĩrĩria ikaya rĩao na gũtigĩrĩra gũtirĩ bamĩrĩ ĩngĩ ĩgatũngio mĩtandiũko ta ĩyo. Nilikuomba mara mingi utuite State House, utuongeleshe, usikie, uvae hiyo kiatu usikie vile imetufinya. Tutakuwa sure aje ya kwamba umetuomba msamaha na hizi brutalities zimeisha kama bado watu wananyanyaswa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kileleshwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kuongerereka gwa thogora wa maguta nĩ kũhutagia rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra nene, ona gũtuĩka maumĩrĩra mationekaga o rĩmwe ta honge ingĩ itiganĩte ta ũkui. Gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi rĩu nĩ manjĩrĩirie kũigua ruo rwa thogora wa maguta kuongererwo. Kaunti iria ciĩkĩrĩire ũrĩmi na njĩra nene ta Nyandarua, Uasin Gishu na ingĩ, arĩmi makiuga matirahotana na motungata matiganĩte ta macini cia ũrĩmi iria ihũthagĩra maguta. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rũhutĩtio na njĩra nene nĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte motungata matiganĩte ta kũrĩmithia na matinga, kũhũra ndawa na gũitĩrĩria mĩmera maĩ kuongerereka thogora, kuona macini nyingĩ cia ũrĩmi cihũthagĩra maguta ma ndithũrũ kana betũrũ. Warora harĩa ngari ĩrarĩhagia ciringi 100, maguta maya nĩ mahutĩtie ũrĩmi na njĩra nene mũno, tondũ akorwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa marĩmagĩrwo na matinga, matinga matironeka na ũramakora marĩ o kũrĩa maikaraga nĩ tondũ onao matirĩ na maguta. Akorwo nĩ andũ a ciĩbarũa, nao matirĩhota gũthiĩ kũrĩma kũrĩa kũrabatarania matinga marĩrĩma. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa ũrĩmi nĩguo mũingĩ ũkoragwo ũrorete igũrũ na njĩra nene, arĩmi maugĩte kahinda-inĩ gaka nĩ anini mũno mangĩhota kũrĩmithia mĩgũnda yao na matinga, nĩ gũkorwo thogora nĩ ũrĩkĩtie kuongererwo na oho ona ngarama ya gũkuithia indo cia ũrĩmi ta bataraitha ĩrĩ kuongerereka. Korwo maguta me mongerere kana bei cia maguta ci nyongerere, nĩ kũ affectĩte ũrĩmi witũ negatively mũno, tondũ thaa icio no ngĩra mũndũ akũgĩrĩre nginya bataraitha harĩa ha cirio, bataraitha ĩmwe nĩ gũkora arakũrĩhia ciringi 500 gũkũrehera haku mũciĩ. So ũgakora maũndũ mangĩ matitwarana, nĩ unproportional mũno, yani kũringana na input iria ũgwĩkĩra ũrĩmi-inĩ ona kana kĩrĩa hihi ũgacoka kũruta. Maugĩte maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ nĩ baita ya mũrĩmi kũnyiha na thogora wa irio kwambatĩra thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtũma andũ aingĩ maremwo nĩ kũgũra mũigana wa irio iria maramenyerete kũgũra. Na ũhoro wa kũgĩra fertilizer nginya harĩa ĩrĩ nĩ ũndũ wĩna hinya mũno, tondũ ta ithuĩ aikari a gũkũ Nyandarua kaingĩ mũno tũtegemeaga fertilizer kũmĩgĩra kũrĩa thĩinĩ wa Ol Kalou. Rĩu no ũrĩhire nduthi ciringi 1000 na nĩ mbeca iria gũtarĩ. Thogora wa maguta ũngĩaga kũgwa nĩ ũhũthũ thũgũrĩ ya indo iria ciendagio nja wa bũrũri ĩgĩe na itubia inene, na oho arĩmi manyihie mũigana wa irio iria marĩmaga nĩguo gwĩthema ngarama makĩria. Rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagũithio. Koguo nĩ tũrona ũhoro wa maguta tafadhali, na nĩ tũngĩũria thirikari ĩhote gũtũgũithĩria bei ĩyo ya maguta, tondũ ti kuga atĩ rĩrĩa maguta magĩte nĩrĩo magĩrĩirwo nĩ kũhaimbio bei, tondũ marahaimbio bei magĩthira tũgũcoka twĩke atĩa? Wanjikũ nĩ ũrahatĩrĩka mũno na no nginya andũ mecirie magĩthiĩ gũthurana 2027. Koguo no tũrie thirikari ĩigue tha na ĩcokacokie maguta thĩ, tondũ maguta nĩmo maditamainaga economy. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na hatarĩ nganja rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rũtũngĩtio igũtha nĩ ũhoro ũcio wa kũhaica gwa thogora wa maguta na njĩra nene, tondũ gwakinya nĩ kũrĩma kũrĩ andũ makoragwo magĩkĩrĩma na macini, kũhũra ndawa, na ona mũno makĩria ũkui, kũruta irio kuma mĩgũnda gũtwara thoko. Na angĩkorwo nĩ ũthiĩte thoko ica ikuhĩ, ndĩna ma nĩ ũkorete thogora wa indo ta minji, nyanya, waru, kabici nĩ ũrĩkĩtie kwambatĩra. Okorwo nĩ macani, nĩtwĩhokaga thoko nyingĩ mũno cia mabũrũri ma Kĩarabu, na rĩu cai witũ ona nĩtwĩrĩga kwĩrwo nĩ rũhonge rwa KTDA, cai wa mũigana wa ciringi birioni 3 tũkĩrwo nĩ ũkwamĩte ũkĩaga gũthiĩ thoko. Ũguo nĩ ndĩramenya rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rũthingithĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ wa kũhaica gwa thogora wa maguta, na ndeto ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora na kinyi, tũkĩrora rũhonge rwa macani, ona ningĩ tũrore rũhonge rwa ũrĩmi wa irio ici ingĩ. Tũkĩmũrĩka ingĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Mau Summit Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mahĩtia ũrĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩratabarĩra mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura. Maugĩte maobitha a kamĩtĩ ĩyo mabataire kũingĩra matũũra-inĩ gũcarania na arunao arĩa mateyandĩkithĩtie. Hamwe na ũguo no mendekithĩtie IEBC gũtabania kambĩini ya gũthing'ĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria. Marĩtie rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia ũcio ĩtanyĩte gũtirihwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ matũũra-inĩ, ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Rĩrĩ inyihĩirie thikũ 10 tu mbere ya mĩhang'o ya weithania wa kura matũũra-inĩ ĩkorwo ĩgĩtirihwo. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mau Summit kũrĩa ya rũgongo maugĩte matiganĩire na ũrĩa IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩyo, kuona ndĩkoretwo ĩgĩtonya matũũra-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Mbũgua na nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura area ĩno ya Mau Summit. Mĩhang'o ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega, andũ makoretwo magĩũka magaikara handũ hamwe, matiraingĩrana na andũ gwetha andũ na kũu icagi-inĩ kũmobilize andũ nĩgetha meyandĩkithie. Kwa majina ni Sami Mungai, mimi ni mkazi wa hapa Mau Summit, na mambo ya kura sioni kama inaenda vizuri kwa sababu last time walikuja pande hii, this time wakakuja hapa tena wanahamahama, so hujui kama ni watu wa IEBC wako hapo ama kunaenda aje. Oho maugĩte IEBC ndĩkoretwo ĩgĩtabania kambĩini ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, harĩa arĩa maroithania kura makoretwo magĩikara handũ hamwe tu. Aingĩ arĩa maikaraga mĩgũnda-inĩ makiuga matiramenyaga mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ kũrakorwo andũ maraikara, andũ andĩkithia a kura nĩ maraikara handũ thĩ, handũ makĩcerecere kũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ makĩmenye nĩ atĩ magĩtũthomithie, tondũ ndũngĩkorwo ũikarĩte harĩa thĩ tũtingĩkũmenya wĩ mwandĩkithia wa kura kĩrĩa, gũtirĩ na mathomo marathiĩ na mbere. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makiuha arunao makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura, makĩũria IEBC kuongerera ihinda rĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mateyandĩkithĩtie matinahingĩrĩrio nja. Ya, tunajaribu kuongeaongea na watu wenye hawajachukua kadi, ikuwa inajaribu kuingiaingia interior juu kuna watu watastukia ati wameambiwa labda 10 days to go, ya wastukie mambo ya kura imeisha. Rĩu no tũmorie mahote kũingĩra ground methe nginya mbeũ njĩthĩ kũndũ kwĩ mĩcemanio makanitha-inĩ magathiĩ meyandĩkithie andũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mau Summit Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici ahũrĩtwo rithathi nĩ maobitha borithi na gũkua taũni-inĩ ya Nanyuki. Komanda wa borithi Laikipia ya irathĩro Daniel Kitavi akiuga maratũnganire na batoni ya mĩitũ na ĩrĩa ĩrarĩ itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Muthaiga kũrĩa thutha wa kũng'ethanĩra na ekũĩrwo aya mararatha ũmwe ũngĩ araikio ngono na erĩ marahota gwĩthara. Hĩndĩ ya mũgũrũri ũyũ maobitha a borithi nĩ marahotire kũiyũkia mũcinga mũhĩrĩga wa pistol, rithathi na indo ingĩ irekwĩrwo gũkorwo cirĩ cia gũtabania wĩkinaĩ. Polisi walipokaribiwa waliwasimamisha na wakaamua wakawaamurisha watoke kwa gari. Badala ya kutoka kwa gari waliweza kukimbia na hiyo gari yao, na mmoja katika wale walikuwa ndani ya gari pale akatoa bunduki akapiga risasi moja kwa upande wa polisi. Polisi waliweza kujibu hiyo risasi na wakapiga hiyo gari kwa mguu ikatoboka, na wakapiga risasi nyingine ikashika mtu mmoja ambaye alipigwa risasi hapo hapo na akaaga hapo hapo. Kuna wale watu ambao wanahusika na hiyo ujambazi ambao inaendelea hiyo area, especially kuibia watu usiku. I can say that tunawapatia warning kwa sababu already we have intensified the patrols within that area. Na kuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi maobitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Obama mwena wa Kayole nĩ matũgĩrĩtio kumana na itemi rĩao rĩa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana na komishona wa borithi Benson Maweo, ũnyitanĩri wa mũingĩ na maobitha nĩguo ũtemete itemi harĩ kũgacĩria ũruti wao wa wĩra. Jina yangu ni Benson Maweo, Commissioner of Police. I'm standing in for my supervisor, the Regional Police Commander, Mr. Isa Mohammed, who is our commander Nairobi region. Wakati nimefika hapa, hilo sifa ambao nimesikia the OCS pamoja na the OCPD na officers ambao wako wakipiminiwa ni ya kwamba wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba this area is very secure. Hata iko zikale mbona nasikia akiitwa ambulance, is it? Ambulance. Akiitwa hata kama ni saa 9 ya usiku, yeye ajali anatoka haraka haraka, anakimbia. Kazi yake ni kwenda kuokoa, kwenda na hamwe na ciĩko iria mahotete kũhĩtana nacio nĩ ũici wa thimũ na nduthi, mũingĩ ũgĩthingatwo gũthiĩ na mbere na ũnyitanĩri ũcio. Kwa majina naitwa Hilary Rungu, and the reason as why tumeamua kupay Obama Police Station a visit is because of the job yenye amekuwa akitusaidia kwa ground, because remember we as a financing company hatuna mandate ya kuweza kuprosecute ambao wanaweza kuiba zile simu baada ya kuzifinance, so lazima tuweze kushirikiana na vitengo za serikali ndio tukaweza kupata like usaidizi ya kuprosecute, ya kufuatilia cases na vitu kama vile. Tuko na mikakati tumeweka to ensure hata mtu akiweza kunyakua ile simu ama aweze kunyakua ile pikipiki, tutaweza, tuko na mikakati ya kuweza kuifuatilia. Without that Obama Police Station hata wakaltete hatuwezi kuwafikia kwa sababu wako na mizizi hapa Kenya na outside Kenya. Haya, nĩ ngatho. Na hau nĩho tũkwamba gũkinyia ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro. Rĩu twambe tũhiũke matũũra-inĩ tũmenye marĩa mangĩ matinda, tũgĩcokereria rĩ tũrike thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ ma Ngorongo nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio matiganĩrie ũnyui wa njohi ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra macio amu no hathara ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩria. Njohi ndĩrĩ hĩndĩ ĩteithagia, no Ngai we mwene akĩnjiguĩra tha na ngĩtuĩka wa kũhonoka na ngĩtuĩka wa gũtigana na njohi. Na inyuĩ andũ a Ngorongo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩretwo kandaya rĩ, mũtitigane nayo tondũ nĩ ĩkũmũraga. Na ĩngĩretwo gĩthuri ngoma, toĩ kana nĩ ngoma wanakũ, atĩ wanyua gĩthuri kĩu ngoma, ũiga wamwe wakoma ndũngĩhota gũkĩra. Arĩa marenda kwĩgiritania na ũhũthĩri wa njohi na ndũgũgio makĩheo mũkana wa atĩ matiũĩ nĩ irima rĩrĩkũ rĩrĩa marenda kwĩingĩria. Ndawa cia kũrebia reke ngwĩre, mũndũ anjagia kahora ũgacoka ũgekora nĩ waingĩrire mũtego-inĩ ũtangĩhota kwĩruta. Tondũ nao andũ acio mendagia ndawa cia kũrebia nĩ mamenyaga mangĩaga customer biacara yao nĩ eka atĩa. Ndeto kĩmũrutio kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ira nĩ kũrarĩ na mũgomo ona ũmũthĩ ta rĩu tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ nĩ ũiguire tũkĩrana atĩ kuma rĩrĩa kwarĩ na mũgomo ũcio mbeũ njĩthĩ onao nĩ maikarire thĩ na magĩcoke makĩcũrania makĩona ithuĩ tũrathiĩ mĩgomo tũkerwo tũthiĩ tũthũkie indo tũkerwo tũthiĩ tũcine kĩrĩa no gwakinya nĩ andũ gũikara thĩ arĩa maikaraga thĩ ti arĩa marathiĩ mĩgomo na magoka kuona kũrĩa andũ marageria kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ na Akenya ũru. Ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK gũkũ bũrũri-inĩ Charles Karondo akĩmenereria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere mũthenya wa ira. Nĩkĩo ũronire ira gwetanwo mũgomo mbeũ njĩthĩ maraugire o matikumĩra. Karondo augĩte gĩtũmi kĩa Kenya kwaga kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ ti thirikari ĩcũngĩrĩirie thogora wa maguta kwambatĩra. Na thirikari nĩ ĩkĩte kaũndũ karĩa ĩngĩhota gwĩka ga kũgeria kũnyihia thogora wa maguta na twabuatĩrĩra nĩ tũrakĩona ona ũrĩa maũndũ marathiĩ kũrĩa Iran na haro ĩyo yao na Amerika no marathiĩ ma improve-ĩte. Ndeto kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Thukuru wa secondary wa Kĩaritha thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ũronekana ũrĩ na riri mwerũ thutha wa gũkorwo atĩ mĩako mĩingĩ nĩ yakĩtwo na mbeca cia ũkũria wa matũra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Irathi makĩria 12 nĩ cithondeketwo thĩinĩ wa cukuru ĩno, irathi iria cia ngoroba. Mheshimiwa nĩ acerete cukuru ĩno agĩkora ciana itiraiganĩra kĩrathi tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno pa kĩrathi na akĩmerĩra kũmakĩra irathi. Mũingĩ nĩ ugĩte mbeca cia ũkũria wa matũra ingĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ivote gũkorwo na mĩrandi mĩingĩ thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge. Twari na laboratory o igĩrĩ, rĩu twĩna laboratory ithathatũ, koguo ciana icio no ivote kũthomithĩkia. Na mũngĩrũthia thutha wakwa we nĩ irathi 12 cia ngoroba ciakĩtwo na riri wa kĩrĩu na nĩ comfortable ciana citũ ikĩthomera thĩinĩ wa cukuru ĩno. Ribotera ndeto kĩmũrutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ gũtũmathagira ndeto kuma mĩena na mĩena tũkamenya marĩa mangĩ marakĩhanĩka thĩinĩ wa matũra maitũ. Rĩu thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndagĩka 25, ndũkĩreke ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ o ta ũkuha-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na kiumia kĩhĩtũku twaragia ciĩgiĩ kuongererwo kwa bei ya maguta kuma o mũthenya wa Tuesday tarĩki 14 rĩrĩa matuĩkire nĩ mongererwo, na nĩ ndeto tuonete ĩthingithĩtie wonjoria wa bũrũri na njĩra nene, na ngwĩciria rũhonge rũrĩa rwambire kũhutio o rĩo no rwa ũkui, na tũkĩona nginya mathogora ma tigiti mambatĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu na matigana gũcoka thĩ nginya rĩrĩa thogora ũcio wagĩkorirwo ũgĩtuĩka nĩ wagũithio o hanini. Na nĩ tũĩ ũcio nĩguo mũtugo a rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ kuongerera nĩ mahiũkaga no kũgũithia hau nĩ hagĩa na thia kidogo. No ndiũĩ kana nĩ twĩcirĩtie ũrĩa honge ingĩ ikũhutio nĩ thĩna ũcio wa kũhaica kwa bei ya maguta. Na tũkĩaria ũhoro wa honge ingĩ, ndĩrenda tũmũrĩke rũhonge rwa ũrĩmi, nĩ amu nĩ tũĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri, na no ngwĩre atĩ nĩ rũhonge rũthingithĩtio already. No twage hihi kuona na njĩra ya naihenya ta ũrĩa tuonaga mathogora ma ũkui makĩambatĩra o rĩo, no ngwĩre atĩ nĩ rũhonge rũhutĩtio na njĩra nene mũno, tondũ ũrĩmi mũingĩ ũkoragwo ũkĩhoka ũhoro ũcio wa gũtũmĩra maguta, na nĩ tũĩ ona arĩmi arĩa makĩrĩmaga kwa ũingĩ mũno nĩ matũmĩraga maragita, nĩ matũmĩraga maguta ma ndithũrũ, na nĩ mamwe marĩa mangĩkorirwo makĩambatĩra thogora na njĩra nene mũno. Na njũĩ nĩ tũkũigua kuma kũrĩ arĩmi na matwĩre ũrĩa makĩhutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Tũraria ũhoro wa ũkui, kũruta irio kuma mĩgũnda-inĩ itũ gũcirehe thoko. Ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ thoko ica ikuhĩ, niĩ nĩ ndĩrathiĩte mũthia-inĩ wa kiumia, na reke njuge nĩ ndahahũkire tondũ o kiumia kĩmwe mbere ĩyo nĩ ndathiĩte o thoko ĩyo, na ũrĩa ndakorire mathogora, ndakorire magũthĩte hakuhĩ maita merĩ. Ta rĩu gacuku ka, he kamũkebe ka minji, ngwĩciria gakoragwo ge ka ngiramu 250 ge gathandũre, kau tũragũraga ciringi 120, no rĩu ndathire ngĩrwo nĩ ciringi 240, ngĩrigwo nĩ gũcikua ngũcikua kana nĩ gũcitiga. Nyanya, kanyanya karĩa ũrenderio ciringi 10 nĩ kanyanya kanini mũno, na njuge rĩrĩa rĩngĩ ũragũraga nyanya cia ciringi 100 nĩ nyanya ingĩgũtwara nginya wiki 2 angĩkorwo gĩkĩrĩ na bamĩrĩ ĩkĩigana ta yakwa. Okorwo nĩ waru, baketi ĩrĩa ya kiro 17 ĩratĩmagĩra 1200 na tũragũraga gatagatĩ ka 850 na 1000. Na nĩ indo ciothe icio no ithatũ tu ndagweta, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũguo wathiaga na ndwĩrwo nĩ kĩambatĩrĩte thogora. Na wakĩmoria kaĩ kũrathiĩ atĩa, makwĩra ĩ nĩ thogora wa maguta, rĩu ona ngari iria cingĩraga kũrĩa mĩgũnda-inĩ ciratũmĩra maguta maingĩ. Na tũraria ũhoro nginya wa indo ta fertilizer, ĩ tondũ ona kwĩ iganda iria igĩthondekagĩrwo rĩ, to maguta mahũthagĩra. To ũguo tu, ona imwe ciacio ta rĩu fertilizer yumaga mabũrũri-inĩ mamwe ma marĩa ũraigua mahutĩtio nĩ mbara. Na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ta rĩu ũhoro wa macani, nĩ arĩmi a macani nĩ ndĩramacaĩra mũno, tondũ ndĩreciria mathogora marĩa marĩcoka kwanĩrĩrwo nĩ megũkorwo maigua magũthwo igũtha, tondũ ona nĩ ngũririkana kiumia gĩthiru nĩ tuoiguire rũhonge rwa KTDA rũkĩanĩrĩra atĩ kũrĩ na macani mahatĩte ma mũigana wa ciringi birioni 3 marĩa mendagio nja ya bũrũri, no rĩu magakwama kumana na mbara. Wa kerĩ, nĩ tũĩ ona mabũrũri marĩa matũgũragĩra macani na njĩra nene mũno, mabũrũri nĩ mamwe ma marĩa mekorete gĩtagatĩ-inĩ kĩa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Middle East. Ũguo nĩ thĩna ũkĩhutĩtie honge ici na njĩra nene mũno, na nĩ njũĩ angĩkorwo we wĩ mũrĩmi ndũrĩ ũraigua pinch kana ndũrĩ ũraigua kũhutio nĩ thĩna ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũkũigua ica ikuhĩ, makĩria we mũrĩmi wa macani. Ta rĩu nĩ ngwenda gũthakĩra mĩario ĩ haha kuma kũrĩ chairman wa KTDA, mũthuri ti Enos Njerũ, na araririe kiumia gĩthiru. Ta igue. Itũmagĩra nĩ mbinge na koguo iracaria ruti ĩngĩ ndasa. Andũ othe in this business, ona andũ acio a meri nĩ mara feel the impact ya mbara ĩno, na koguo shipping line imwe ika withdraw nũndũ wa that risk, nacio ĩngĩ ciĩngĩ nacio ika introduce thogora wĩngĩ wa maguta nũndũ wa risk ĩrĩa ĩvo nginya ya gũtũmĩra ruti ĩrĩa ndasa. Koguo na cost ino ciothe iraũka igaikĩrua mũrĩmi, na nĩ gĩtũmi tũrenda kwĩra mũrĩmi biashara ti ndĩ kawaida rĩu ũrĩa tũthiaga. Ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ guothe akiuga it is not business as usual. Na nĩ ũndũ tũgĩbatiĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene mũno, tondũ ũrĩmi wĩ kũhutio ũkamenya nĩ twahutia nginya ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ twĩna bũthi wa irio bũrũri-inĩ, tondũ rĩrĩa mũrĩmi atuĩka ndangĩhota kũhanda mũigana wa mbembe iria arahandaga, ũkamenya nĩ twagĩa na ũnyihu wa mũtu, ũkamenya nĩ twagĩa na ũnyihu wa mbembe, nĩ twagĩa na ũnyihu wa irio thĩinĩ wa makũmbĩ maitũ. Kethome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire, na nĩgetha tũkorwo tũgĩnyita ũgeni ageni aitũ matũteithie gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno na njĩra ĩkĩrĩ nyandandũku wega makĩria. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Mũthũi wa Wainaina kuma kũrĩa Ting'ang'a Kĩambu arauga atĩrĩ atĩ maguta no manyihirio mamwe ma magoti, na nĩgetha rĩrĩa thĩna ta ũyũ wa gũgĩthingitha gwa mathogora ma maguta wakĩnyita thĩ, tukaga ũkĩhutio na njĩra nene mũno. Wakulima wanasema mafuta ianguke bei hata tinga ilime. Nĩ mũtheki wa Kĩanjata, na nĩ tũgũcera kũrĩa Uasin Gishu rĩu, tondũ kũu nĩ tũĩ nĩ marĩmaga mũno na matinga, tondũ makĩrĩmaga na large scale. Tũmenye mahutĩtio atĩa nĩ ndeto ĩno. Haya, ithuĩ arĩmi a macani twĩna wagagu, tondũ no macani tũratua tũtekũmenya gũgaikara atĩa. Ta makama na ngetĩkania nawe John Mũthoga kuma Kĩamatheri Gĩthumu, tondũ no akĩigua ũrĩa chairman auga, cai nĩ ũhatĩte, marageria gwetha ruti ingĩ cia kũgereria meri, tũtiũĩ gũcoka gũikare atĩa. Kanyoro wa Timbo Roa, niĩ hakwa rĩ, Ũrĩmi nĩ ũkũritũha nĩ ũndũ wa kulima na fertilizer na waru tũkuaga na nduthi na matinga na bei ya waru imwe na bei ya waru ĩmwe tũrakuagĩrwo na 200. Hihi ĩmwe nĩ ikũnia rĩa kilo cigana mũndũ ũgwĩtwo Kanyoro ĩyo ĩrarĩhio 200 na aiga tũrakuagĩrwo ũguo nĩ ta kuga tokorwo hihi ndagĩka ĩno bei ĩkĩrĩ igoro igũrũ. Haya, niĩ ndĩrahoya gĩcokie getha ũrĩmi ũcoke. Haya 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 haya, nĩ ndakuona. Bei ya mafuta inastahili kuangaliwa kwa kuwa Wanjiku anaumia kuliko mwenye pesa. It's pathetic for sure. Ũcio nĩ wa Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa MCK Charismatic kũrĩa Naikuru. Niĩ ndĩ Kĩambogo Kĩbĩbĩri. Aya, ndakuona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kenyatta wĩ nja wa ndereti kidogo. Ke twambe tũigue cia maguta. Maguta mongererwo indo nyingĩ nĩ igĩaga goro na magoti na indo nyingĩ magathiĩ igũrũ. Ũcio nĩ Kariũki Mũcũbĩ. Njĩtĩkĩrie rĩu nyambe nginyie hau, nĩ ngũcoka rĩngĩ thome ndũmĩrĩri iria ingĩ ũndũmĩire tondũ nĩ nyingĩ mũno, nĩ amu rĩu ndĩrenda twambe tũnyitanĩre na arĩmi kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu, twambe tũmenye ũrĩmi wao wa o mũthenya ũhutĩtio na njĩra ĩrĩkũ na mekũhota atĩa gũkorwo magĩthinga ithenya atĩ mbeca iria marahũthagĩra gũkorwo makĩrĩma rĩu nĩ ikwambambatĩra na gĩkĩro we kĩna koritũ, mekũhota atĩa gũkorwo makĩringithania thogora ũcio wa igũrũ. Karibu sana Salome Murugi, no tũmenyithanie na athuri acio. Hwaĩ-inĩ mwega Fidelis wa Ng'ang'a, ĩmwe kwa ĩmwe ũranyamũkĩra kuma gũkũ kaũntĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ndĩrenda kũnyitanĩra na arĩmi a mbembe nĩguo tũkorwo tũkĩhutia ciĩgiĩ ũrĩmi, na mũno makĩria gũkĩririkanwo atĩ kiumia kĩu kĩrathirire thogora wa maguta nĩ ũrakorirwo ũkĩongererwo, na reke tũigue arĩmi ũrĩa marauga kana he ũrĩa ũrĩmi ũhutĩtio kumana na ikinya rĩu. Anjĩrĩria na marĩtwa maku, no twĩre mũrĩmi wa kuma kũ na kana ikinya rĩa kuongererwo kwa maguta nĩ rĩrahutirie ũrĩmi na njĩra yoyothe. Njĩtagwo John na nĩmagĩra ya Mũmbia. No rĩu thaa ici thogora ũcio nĩ ũrokire igũrũ mũno, na thaa ici ona matinga tene twarĩmaga na 35, no rĩu itinga nĩ rĩrongereirwo kuma 35 nginya 5,000. Ũguo ciringi 40 icio marongereire ona matinia maratinirie kĩndũ kĩnini mũno, o rita ĩracukire ciringi 9. Rĩu bado no ĩra affect mũno mũrĩmi. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo David Thuku kuma gũkũ Uasin Gishu. Kuma maguta mongererwo nĩ mahutĩtie ũrĩmi na njĩra nene mũno, nĩ gũkorwo kila kĩndũ nĩ gĩkoragwo gĩkonainie na maguta. Ta rĩu kũgĩra fertilizer nĩ kwendekanagĩra ũkagĩra na ngari kana nduthi kana rori kana itinga kũringana na kĩrĩa ũragĩra nakĩo, na bei ya indo icio ciothe nĩcio bei ya maguta ma indo icio ciothe nĩ mongererekete mũno, ũguo nĩ tũhutĩtio na njĩra nene. Ũguo no uga ngarama nĩ yongererekete ya kũhanda. Ndiũĩ kana hihi hena moritũ maramũgũmĩra hĩndĩ ĩrĩa mũragĩra fertilizer kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ. Nĩ tũragomerwo nĩ mathĩna ta gũkora bei nĩ yongererekete, ũrĩa mũndũ aragĩraga fertilizer rĩngĩ mũhuko ũmwe na ciringi rĩngĩ ta 200 kana makĩria kũringana na harĩa mũndũ arathiĩ, ũrakora bei nĩ yongererekete. Wathiĩ kwĩra mũndũ agũkuĩre na bei ĩrĩa arakuaga nayo, ũgakora nĩ arang'athia hanini, no ti kwenda gwake nĩ gũkorwo bei ya ngarama ya maguta ĩ igũrũ, na ndangĩgĩkua ahoranie mbeca na ciringi na ciringi, no nginya ongerere kĩndũ tondũ wonjoria nĩ baida. Either nginya ũkue na nduthi, rĩu ta nduthi ĩ twarehaga 150, rĩu thaa ici mararĩhia 250, rĩu ũkona hau nĩ hongerera kũrĩ ciringi 100. Na rĩu ningĩ ũgathiĩ kuo kwanja ũgaigua ningĩ raini nĩ nene ndũnona thumu ũcio, ũgathiĩ wiki ng'ima, rĩu nĩ ĩra affect na kũndũ kũnene mũno. Wauga ngarama ya kũrĩma already nĩ yambatĩrĩte, ndiũĩ kana gũkinyĩria rĩu indo iria cia kũhanda ũhũthagĩra ũrahũthĩra o kawaida kana nĩ ũnyihĩtie? No mũhaka ũnyihie tondũ kila kĩndũ kĩahaica ĩ na ndũkĩrĩ na mbeca icio ĩ, no mũhaka ũnyihie indo iria ũrahũthagĩra. Ta rĩu nĩ ndanyihirie niĩ mwenyewe. Na hihi nĩ ũrona hena umithio wa gũkona baida thutha wa kũrĩma? Mwaka ũyũ tũtirĩ na mwĩhoko wa tondũ ngarama yanjĩrĩria haha yanjĩrĩria ũrĩmi-inĩ tondũ hĩndĩ tũrarĩma, na kumania na hau gũthiĩ kũrĩmĩra nginya ũrĩa ũrakũrĩmĩra nĩ ũrakora akĩongerera service ciake cia ũrĩmi, nĩ gũkorwo ngarama ya maguta o ũguo tũrauga yahaica haicagia kila kĩndũ. Ũguo mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra harĩa mũico-inĩ, tondũ nginya hĩndĩ ya gũthandũra mbembe tũgathandũra na itinga, Ũgakora maũndũ nĩ magakorwo bado ngarama ĩ igũrũ mũno ya ũciarithia. Koguo rĩu we ũrauga gũkinyĩria hau nĩ ũrĩkĩtie kũnyihia ĩka cia mũgũnda iria ũrarĩmaga kumana na ũhoro ũyũ wa maguta? Nĩ rĩkĩtie kũnyihia, nĩ nyihĩtie, tondũ rĩu ndũngĩkĩrĩma guothe na mbia icio ndũkĩrĩ. Rĩu no mũhaka ũpunguze. Thirikari yagĩrĩire ĩrore maũndũ mau ma maguta, ĩkĩnyihĩrie maũndũ ma rĩu, gũtigakoragwo ningĩ o kaũndũ gĩkĩ kaĩ karagũtha o mũndũ o wothe mũno. Mũrĩmi nĩ aragũthwo mũno na rĩu Rĩmwe nĩ ĩrabidi ũnyihie maũndũ mamwe, ta rĩngĩ karenji ya mũgũnda ũrĩa ndĩrarĩmaga nĩ nyihanyihĩtie hanini. Ũgakora kũngĩ nĩ tũranjia kũhanda nginya na thumu ũyũ wa rĩngĩ wa mifugo nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia ngarama. Tũgĩtiriha, ũngĩenda thirikari ĩke atĩa? Niĩ hakwa ingĩenda thirikari ĩrore mũno ũhoro wĩgiĩ maguta, tondũ yaga kũrora handũ hau ha maguta, andũ nĩ magakorwo makĩrĩra mũno mũico-inĩ, ta ithuĩ arĩmi, nĩ gũkorwo tũgakorwo tũgĩtara zero, na nĩ tũrakĩenda tũkĩgĩe na gabaida tũkahota gũcokia ciana cukuru mwaka ũcio ũngĩ, na ningĩ tũkĩhote gũcokia kĩndũ mũgũnda na tũtigare na kĩndũ gĩa kũrĩa. Asante sana, nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Acio nĩ arĩmi a mbembe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa ndakorwo ngĩnyitanĩra nao, na makauga atĩ ngarama ya gũciarithia nĩ yongererekete, na makoria thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha ĩhote gũcokia thogora wa maguta thĩ, na nĩgetha makonaga baida kumana na ũrĩmi ũyũ wa mbembe. Itarĩ na maingĩ ma kuongerera kuma gũkũ kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Asante sana, nĩ ngatho mũno Salome, mwĩna athuri acio arĩmi John Gĩthuku na David Ithuku, na nĩ ndaigua ndamacaĩra mũno tondũ matwĩra ta rĩu itinga mararĩmithagia na 3500, rĩu nĩ 5000. Nduthi iria imakuagĩra thumu kuma kũrĩa makũmbĩ-inĩ gũtwara mĩgũnda-inĩ irarĩhagia 150, rĩu nĩ 250. Na rĩu maũndũ macio mothe matukana, matwĩra rĩu nĩ manyihĩtie acreage kana mũigana wa mbembe iria maragĩkũragia. Na rĩu ona guoya witũ nĩ atĩ hĩ, rĩu mangĩtuĩka na nĩo twĩhokaga gũkũria mbembe iria tũthĩagĩrwo mũtu rĩ, tũcoke tũrore nakũ na tũrĩ andũ a kamũtu. Haya, acio nĩ arĩmi a mbembe kũrĩa Uasin Gishu. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ kwa macani, tondũ acio nĩ andũ angĩ ndakwĩra ndĩracaĩra. No mbere ĩyo ndĩrona gĩtonga kuma na nyuki akĩnjĩra mũtu kiro 5 tũragũraga 325, thaa ici nĩ 375. Gũkũ Gakui Kandara, nyanya tũragũra kirĩti ĩmwe 3000 kuma 1500. Ũcio nĩ kũgũthwo maita merĩ. Ũcio nake nĩ Felix Kĩarie ũranjĩra ũguo. Na mathogora mangĩ maingĩ mũno ndĩrona ndũmĩirwo ma indo kwambatĩra, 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 na no tũkagĩa na wagagu mũnene. Rĩu rĩ, tũthi kũrĩa kwa macani. Ndĩrenda twarie na director wa macani kuma kũrĩa itinga rĩa Kaguĩ, nĩgetha tũmenye rĩu nĩ tũraigua rũhonge rũu nĩ rũmwe rũhutĩtio, na ndikĩũĩ arĩmi megũtanya kĩ matukũ-inĩ megũka, na mũno makĩria rĩ, hihi thirikari ĩngĩ atĩa arĩmi a macani nĩgetha matigakĩhinyĩrĩrĩke mũno nĩ mathogora mao ma mweri kana ma bonathi gũkĩgũa. Karibu sana Werũ wa Mwangi, ũtũmenyithanie na mũthuri ũcio. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nyitĩte ũgeni mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa cai rĩa Kagwĩ, na itinga rĩa cai rĩa Kagwĩ rĩkoragwo mwena wa Rari o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũyũ ti ũngĩ agĩtagwo Mũroki wa Gĩthũmbĩ. Na chairman, tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũrakĩonire mathogora ma maguta nĩ maragĩkorirwo magĩkĩambatĩra na gĩkĩro gĩtakĩrĩ kĩnene, no gĩgũkorwo gĩkĩhutia maũndũ maingĩ. Ũngiuga kwambatĩra kwa maguta rĩ, gũkoretwo kũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa mathogora ma kumĩria cai kũrĩa mĩgũnda-inĩ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũroki wa Gĩthũmbĩ, chairman Kaguĩ Tea Factory. Ndĩrenda kuga maguta nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, tondũ macani maitũ kuma mĩgũnda makuagwo na ngari, na ngari icio nĩ irahũthĩra mbia nyingĩ nĩ ũndũ wa maguta kuongerereka. Secondly, ngũ citũ tũgĩraga mĩgũnda-inĩ ya andũ, nĩ tũragĩra ngũ nginya Nyandarũa, so cost ya maguta no ĩrakorwo ĩkĩrĩ igũrũ. Thĩinĩ wa matinga ma cai nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ mũgĩkoragwo mũgĩtũmĩra maguta ma ndithũrũ, maguta ma betũrũ thĩinĩ wa mawĩra matiganĩte. Mũrageria kwĩgariũra atĩa nĩgetha mũtigagĩkorwo mũgĩkĩhinyĩrĩrĩka mũno kana mũgĩthiĩ ngarama nene? Nĩ matinga maitũ tũrageria kũgũithia cost na kũgeria gwetha tekinoronjĩ iria cikuo ũmũthĩ ũyũ, tũgĩre thitima rũĩ nĩguo tũhote kũgũithia energy cost. Na ũhoro wa maguta, no tũrie thirikari itũ ĩtĩkĩre kũhiũhia ũtũmĩki wa ngari cia thitima gũkũ, na tũreherwo ngari ta marori marĩa mangĩhota gũkua marori marĩa mangĩhota gũkua macani. Tondũ gũtirĩ kũroka rori cia thitima na gũkũ icagi-inĩ. Mathogora maya no uge nĩ macũngĩrĩirie ngarama ya kumĩria cai o kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrehe itinga-inĩ na ningĩ kuma itinga-inĩ nginya gũtwara kũrĩa mũnanda-inĩ wa Mombatha ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Rĩu ũngĩrora area ĩrĩa tũkuaga macani ithuĩ, twĩna area almost more than 20 kilometers, whereas ngari ĩyo nĩ ĩrendwo ĩthiĩ tiribu ta ithatũ kana inya, kana ona ta rĩu kwĩna macani maingĩ, ngari nĩ ĩrathiĩ nginya tiribu mũgwanja. Koguo rĩ, maguta nĩ marakorwo makĩhũthĩka maingĩ kuma mĩgũnda-inĩ kũrehwo nginya factory. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro, no twende thirikari ĩtĩkĩre ĩingĩrĩre, ĩtũrengerie magoti marĩa mekĩrĩtwo macani-inĩ, ũthondeki-inĩ wa macani na ũhoro wa maratathi marĩa mendagia macani na nja, nĩguo tũhote gwĩka value addition twĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona macani, maratathi macio tũgĩtia moka factory-inĩ, to factory level, tondũ macani maingĩ mekagĩrwo value addition Mombatha, koguo mateithagia mũndũ ũngĩ. No twende thirikari ĩteithĩrĩrie nginya gũthondeka macini icio cia gwĩka value addition na kĩrĩa gĩothe kĩranindĩkana, ona maratathi macio thirikari ĩtũthengerie magoti macio. Mathogora maya, chairman, ona makĩambatagĩra nĩ ndĩrakĩmenya mũtigĩkirĩte ũguo mũtakĩrĩ na mĩbango. Ũndũ ũcio ũngĩ, no twende thirikari ĩtenge kĩgĩna gĩgĩteithagĩrĩria, ta rĩu thitima, ta rĩu maguta marahaicire mũno, andũ arĩa me thĩinĩ wa sector cia agriculture magakorwo atĩ matira-affectwo, thirikari nĩ ĩramahe mbia cia gũteithĩrĩria nginya wethi wa thitima ta icio, no korwo nĩ thitima ya rũĩ kana solar, andũ mekĩra solar, at least cost ya thitima ĩgakorwo ĩkĩgũagũa thĩ. Kũringana nawe, ũngĩũrio nĩ maũndũ marĩkũ ũrona thirikari ĩngĩka no mateithĩrĩrie sekta ya ũrĩmi wa cai nĩgetha kũnyihanyihia ngarama ĩno ya production na mũrĩmi agagĩtigagĩrwo na wagatwĩ? Thirikari cia matũra itige gũcoka gũcanji ma factory, tondũ factory imwe tũcanjagwo rĩngĩ mbia nyingĩ, wathiĩ okorwo nĩ Mombasa nakuo macani macio kũrutwo kuma warehouse gũtwarwo nginya port, thirikari ya Mombasa no ĩrenda igoti rĩayo, thirikari ya Kiambu nĩ tũcanjire nayo magoti mayo. Koguo thirikari korwo no ĩtĩkĩre mũrĩmi wa macani athengerio magoti nĩguo ahote gũ sustain bũrũri ũyũ, tondũ mũrĩmi, the dollar exchange ĩrĩa ĩroneka nyingĩ mũno ĩroneka thĩinĩ wa macani. Tũgĩtiriha ndereti ĩno hwainĩ wa ũmũthĩ, bwana Mũrokire, nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩngĩka kũgerera ministry ya agriculture nĩgetha gwĩtiragia ta rĩngĩ matinga ma cai na factories iria ingĩ gwĩtiria moritũ ta maya kana igũtha ta rĩrĩ rĩa mathogora ma maguta rĩrĩa tuona makorwo makĩambatĩra na mũgagĩkorwo atĩ biacara yanyu ndĩna kĩhutio na gĩkĩro kĩnene? Currently kwĩna bill ĩrahĩtũkirio bunge ya kũrenga 0.8, na nĩ twaregete magoti mangĩ kuongererwo thĩinĩ wa macani. Mũrĩmi wa macani ararekwo magoti 42 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makorwo na macani. Koguo thirikari no twĩtĩkĩre ĩthengie magoti macio mothe nĩguo mũrĩmi at least ohorwo kuma mĩnyororo-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Fidelis Wang'ang'a na mũthikĩrĩria, ndereti ĩyo tũkũmĩkinyia hau hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngũkĩhoka nĩ mwagĩtaũkĩrwo ũrĩa kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũthiĩte na mbere na gũkĩhutia thũgũrĩ ya cai o kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ nginyagia kũrĩa gĩcukĩro kĩa Mombatha. Njokie mwaro kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Asante, nĩ ngatho mũno werũ, na nĩ ngatho kũrĩ chairman Mũroki wa Gĩthũmbĩ. Hĩ, atwĩra korwo magoti mamwe na mbeca imwe iria mũrĩmi wa macani akoragwo agĩtocwo no cieherio, mũrigo ũyũ no wage kũmũritũhĩra mũno. Ta imagine atĩ mũrĩmi wa macani atocagwo magoti 42. Hĩ, nĩ ũhoro mũnene, na tũgakĩhoka atĩ no gũgũgĩũka na mĩtaratara ya gũgĩtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩthaitĩrwo, na nĩgetha tũtigagĩkinye handũ tũtuĩke nĩ tũkũhũta, ĩ tondũ tũngĩkĩhũta ona ndikuona ũhoro wa ũthii wa na mbere ũngĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ andũ nda citarĩ kĩndũ. Ngatho mũno kũrĩ we wothe wanyitanĩra naniĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Werũ Ngure, Salome, na producer wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Njoro. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.